Ceceni ya Inoro TV. Ukire mwega na ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ maya ma ithaa rĩrĩa thaa 3 nĩgetha tũcoke tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Thogoto gũkũ nĩ Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ thutha wa mũtumia ũmwe kũraga ciana ciake 3 na thutha ũcio agaikio ngono akĩgeria kwĩruta muoyo. Kũringana na arĩa marigainie na harĩa bamĩrĩ ĩno makomborete, marauga atĩ maraiguire mũrurumo wa indo ikĩgwa nyũmba na mathiĩ gũcũthĩrĩria marakora nĩ nyina wa ciana ici atungumanĩte thĩ mũkanda ũrĩa arendaga kwĩita naguo ũtuĩkĩte. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Charles Gĩkunga Kariũki arĩ na ũhoro makĩria. Riboti ya njũragano ya ciana 3 iria kũratuĩka ĩtabanĩtio nĩ nyina itũũra-inĩ rĩa Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtigĩte aikari na kĩmako kĩnene na ciũria nyingĩ cikĩerekera kĩrĩa kĩngĩracũngĩrĩire ikinya rĩrĩ rĩa magigi gwĩkwo. Aikari maragucĩrĩirio nĩ mũrurumo wa indo cia nyũmba kũharagana na thutha wa gũcũthĩrĩria kwenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere marakora nyina wa ciana 3 amandũkĩte thĩ arĩ na mũhĩndo ngingo, na thutha wa mageria make ma kwĩruta muoyo kũringa ihiga, na mbere ya aikari mendete kũmenya kĩrĩa kĩrarĩaga kĩrĩa kĩngĩ, ciana ciake 3 irarĩ nguo. Ngĩthiĩ shughuli ciakwa within the compound nĩguo njiguire kĩndũ kĩagwa na thauti nene mũno. Ndaigua thauti yagwa nĩguo njĩrire ma ingĩra kũndũ kũrĩa ũrona nĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ĩyo thauti ti ya kawaida nĩguo ndĩmwĩrire. Kũingĩra tiguo aragĩkora mama nĩ ta kwendaga gwĩcuria tondũ aumire igũrũ, sink igũrũ, agwa thĩ. Na already nĩ ĩtinangĩtie na kahiũ all over the body. Rĩu ndaingĩra tondũ nĩ njiguire ti kwega, ndamuma thutha ndaingĩra. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩattractire nĩ gũkorwo atĩ ciana na nĩguo ikorwo ciĩ friendly, hatirĩ ona ũmwe tũrona. Ndamũria ciana ciĩkũ, ciana ciĩkũ, nĩguo nyingĩrĩre bedroom. Kũingĩra bedroom twana tũkometio ta tũmĩramba hau, nĩ tũthiũ, ona tuma tũhonu. Ciana 3, karĩa kanini nĩ ga kĩndũ 3 months, na karĩa kanene nĩ ga kĩndũ 4 years. Kũrekwĩrwo mũtumia ũyũ araheire ciana ici thumu ũrĩa ũracũngĩrĩire gĩkuũ gĩacio. Mĩĩrĩ ya ciana ici Sharin Odhiambo wa mĩaka 3, Ashiri Ojwang wa mĩaka 4 na Neri Ann Odhiambo wa mĩeri 6 nĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto, gũkũ mũtumia ũyũ agĩikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu. The 3 bodies of the little babies, 3 girls, are now being moved to PCA Thogoto here at Kikuyu, where postmortem will be carried out to establish the cause of the death of the 3 children. Ithe wa ciana ici ararĩ kĩbarũa kũrĩa aragĩrirwo rĩrĩa kũramenyekire ngero ĩrĩa ĩrĩ gwake. The father of the 3 children is also with us. He's also going to assist us with the investigation, and probably it will assist other members of the public to know that there are better avenues of solving our situations. Kũringana na borithi, mũtumia ũyũ nĩ arandĩkĩte marũa ma gĩtũmi gĩake kũgera ngero ĩno, marũa marĩa borithi matanahithũria, ĩndĩ rĩu borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. The mother wanted to take her life, but luckily the neighbors came to rescue her, and we have her in our custody. She's going to tell us more about what transpired. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na gũtuĩka nĩ riboti ya kĩeha mũno, na riboti ĩrĩa ũrona tũgĩkoragwo hĩndĩ ciothe Jumatatũ tũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, tondũ mathĩna marĩa magũmĩire andũ aingĩ na mĩciĩ itũ nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Hau nĩ tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ, na kahinda gaka gakoragwo ge kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na timu yake, panel yake marĩ tayari. No Mike Jenga, ndona ũkwĩrorera rũgano rũu onawe ũrĩ ona kĩeha, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũgĩkũrigithia. Ona imagine wĩtĩtwo kuma wĩra, ona ndona njamba ĩyo ĩgũthĩtwo nĩ maũndũ maritũ mũno. Reke ngwĩre, nĩma nĩ hakinya handũ rĩngĩ, mũtũrĩre ũgakinya ũkaigua ta wakinya mũico. No kaba ũthiage arĩ we ũtũtigĩre ciana icio. Imagine mwana wa mĩaka 4, mwana wa mĩaka 3, mwana wa mĩaka mĩeri 6. Icio nĩ ciana very innocent, matiũĩ mbara iria ũragerera, matiũĩ maũndũ marĩa ũragerera. Ona kaba athiĩ atũtigĩre ciana, ũkĩra rĩu nĩ oraga ciana nĩ tuo. Gũtirĩ mũndũ mwega agĩkuĩte, gũtirĩ gĩkuũ gĩkarange, no ũhoro wa gũtuĩka atĩ woraga ciana nĩ Rĩu tondũ nĩ aranyitirwo na nĩ tuona rĩu e borithi kana ethero rĩ, no hakiri no irĩrikĩra. Nĩ irĩrikĩra. Rĩu Ona hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ngwĩciria nĩguo rĩu maica maritũhaga makĩria. Ona agĩthiĩ gacĩra-inĩ kau ũguo, wona agĩthiĩ rĩ, no ona hakiri ciake no iracokanĩrĩra, no iracokanĩrĩra, no iracokanĩrĩra. Nĩ ndakorwo ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno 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 mũno, tondũ agĩkoraga ciana icio no iramũria ciũria, no iramwĩta mami, no ira it's nĩ ũhoro wa kĩama. Reke tũtige kwaria icio, kĩharo nĩ gĩaku, reke ngirĩre hau. Asante. Asante. Ngatho nyingĩ mũno, mwĩroreri witũ, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya, nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ warũma, handũ hothe bũrũri ũyũ witũ, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũrora bũrũri wĩha. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorania, bũrũri wĩha. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, tũkaigua hũhi kuma mĩena na mĩena. Ĩ nĩ tũkũrũrũngana, tũtikũrũrũngana? Ĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrire mũno. Nyingĩ tũgacoka tũkaigua nyingĩ o angĩ mwena ĩngĩ magĩkaya. No tũrĩũrania atĩrĩrĩ, CS nao nĩ magĩkĩingĩra thĩinĩ wa thirikari haha naho atĩa mĩtaratara ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo? No kũracoka gũkoranio ciũria ndikĩru mũno, tondũ no gũcoka kũranio atĩrĩrĩ, ĩ mbeca nacio? Na nĩ tũraiguire IEBC nao nĩ hĩndĩ marecokanĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ makĩroraga mĩhaka itũ rĩ, nĩ cigana cikũra. One man, one shilling, one vote, gacĩra kau nĩko tũngĩagereire, tũngĩamenyire harĩa tũgũcoka tũthiĩ. No ciũria ndĩroria, na acokia ciũria icio me gũkũ. Twĩna mũthuri ti Charles Mũnyui, karibu sana. My brother. Good to see you, my brother. Good to see you. Karibu, karibu. Ah, ũmũthĩ ngwĩnyihia mũno, ndũkagerie kũnjĩta mũheshimiwa. Wĩna heshimiwa acagũre, koguo ũnjĩtage mũheshimiwa rĩrĩa matarĩ kuo nĩ ũndũ wa ku avoid confusion. Ngwĩraga we rĩ, ũgũtũra ũrĩ o mũheshimiwa na tũgũgwĩta ũguo twĩtĩkĩtie nginya gũkahanĩka. Amen. Njuge nĩ thank you ũkonde rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo hau, ngwĩciria gũtiuraga wega. Ĩ kwarĩ na Mbura riũa mũno. ndĩkiurĩte, na tũkĩhoe Ngai ndĩgagĩtuĩke mbura yaura yathereria andũ. Na ngwĩciria it's unfortunate ona mĩtaro tũtihingũraga mbere ya mbura yure. Okorwo rĩu flooding rĩu ningĩ nĩyo yatuĩka nĩ issue kũndũ guothe wathiĩ, na ũhoro wa water collection na gũkĩhanda mĩtĩ, gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. So we are hoping bũrũri nĩ ũkwagĩra, tondũ niĩ njugaga ona gũkĩhana ũrĩa kũhana, no mũhaka tũkeraga Mwathani nĩ thank you, we are healthy, we are alive and God is good. Amen. Na ndagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ haha. Karibu. Tũkĩarie. Karibu, karibu, nĩ tũkũrunga igĩrĩ ithatũ. Tũkĩarie na ngĩhoe wĩra kũrĩa heshimiwa aya. No igua tũrorio bũrũri wĩha. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũroria, twĩha, twĩ ta bũrũri tũrorete kũ? Twĩ ta bũrũri wa Kenya, twĩ ta andũ a bũrũri wa Kenya, na mũno makĩria no tũrĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ ndonire na mheshimiwa Alice, karibu sana. Asante sana. Na no ũrĩtwĩra kana nĩ ũrarĩ kũrĩa Thika Greens. Yes. Karibu, geithia eroreri. Asante sana. Eroreri ainoro, geithikai kiroko kia umuthi. Tũgũkũ university itũ ya Kĩmũrĩ ĩrĩa twaragia maũndũ ũrĩa mahiana hatarĩ kũhithĩrĩra, na nĩ ĩkoragwo ĩkĩrorerwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno, bũrũri mũgima. Ona nĩ wageithio nĩ reverend wa kũrĩa wĩtagwo Naftali. Araiga Aceragĩrwo gũthiĩ wĩra akenda kũigua university yaiga atĩa, tondũ andũ arĩa mokaga gũcira haha maciraga makĩmenyaga ũrĩa maraiga, na nĩ mendete kwĩrorera. Reke andũ aitũ nĩ mendete gũkorwo me informed. Ũhoro wa andũ gũkorwo ignorant nĩ yathirire. Andũ nĩ mendaga kũmenya maũndũ marathiĩ atĩa, kũhana atĩa, na ithuĩ tũikarĩte haha tũkorwo nĩ ithuĩ source of hope. Ta rĩu nĩwona mũtumia ũcio wagera ciana ciake ngero, na nĩ ciana nini. Angĩrarĩtie na mũndũ ũngĩ, njĩraga andũ kwaritũha mũno, we kũrĩa ũrona tarĩ kũritũ, aria na mũndũ ũngĩ nĩgetha we ũmenye we gũtirĩ thĩna wĩnaguo, thĩna wĩkuo, na andũ no momĩrĩirie metereire Ngai oke amaringĩre ciama. Na njĩraga mũndũ wothe na mwĩroreri wĩ hau wĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa waigua ta wakinya mũico, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa we wona biũ biũ ta wakinya mũico, waigua gũtirĩ ũndũ ũngĩũka, uma hau ũrĩ, kinya ikinya rĩngĩ uma na hau nja, ũteithio waku wĩ hau nja. Ndũgaikare tu hau ũguo atĩ ũigue marakara nĩ makũhobanĩria, wende kũhiana to ũngĩruta ciana ciaku muoyo. No we ũngĩigua mũtũrĩre waku nĩ wa kũrĩma, ta rĩu nĩwona baba wa ciana icio eho, nĩwona ruo rũrĩa enaguo. Angĩkorwo mũtumia we nĩararemetwo nĩ mũtũrĩre, angĩratigĩire ciana icio ithe. Na tiga ithe, nginya ona neighbor acio me kũu. He ũndũ ũmwe njũĩ, mũndũ gwĩtwo Njenga. And I want to tell you, ta rĩu ũngiuma haha nja ũkore kana, kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, kana ndũkoĩ. Na ndũkoĩ, ona ndũĩ nĩ kaũ. Kĩndũ kĩa mbere wonaga mũndũ ainamĩrĩra ageithia mwana, na akorwo na very warm na mwana ũcio. Ũcio nĩ ũndũ Ngai atũhete. Ona tũrĩ othe Kenya ng'ima handũ hakinya, ũngĩkana kora mwana nja, ngoro yaku ĩcokaga na ĩkanyiha ta ya mwana ũcio, na ndũkoragwo ũkĩmenya nĩ waũ kana nĩ waũ. Ũngĩkana kora mwana mũnini e mũhũtu handũ, ona ũgagaba ũtige gũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, ũ make sure mwana ũcio, meaning mũtumia ũcio angĩranogirio nĩ ciana icio, gabangĩrĩrie kana oe atware kanitha, atwarĩre mũtungatĩri amwĩre, ndorera ciana ici nĩ njũkĩte, we athiĩ ageke ũrĩa akwendaga, na cingĩratigirwo mako-inĩ mega. No ũhoro wa kũruta mũtũrĩre wa mwana wothe kuma rĩrĩa aciarwo ũkorwo wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mũtũrĩre wa ciana icio ndũrarĩ moko-inĩ ma mamu wao. Mamu wao nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai, no ciana icio nĩ cia Jehova. So ona angĩkorwo na marakara mararĩ maritũ atĩa, ona angĩkorwo nĩ ararĩ na kĩndũ gĩtagwo mental health, no nĩtũgũka tũkĩmenyaga kuma kwĩ mũthuri wake, no ndagakorwo nĩ harĩa rĩngĩ marakararanĩtie kana nĩ ararakarĩte, aroya gĩko kĩa naihenya. Rekei tũkiranĩrĩrie, nĩtũramenya kwĩna mathĩna, no mathĩna nĩ maragio na andũ makaiguana. Asante. Asante. Ndona no ũroya nyingĩ karaini kangĩ ga counseling. Ngatho nyingĩ mũno tene ndaigua mami arakara kana twamũrakaria atwĩra inyuĩ ndĩriuma thiĩ o karĩma ngagũa, na tũkarega mũno kũmũrakaria nĩguo ndakanahĩtie mũthenya athiĩ karĩma kau akagũa. Asante sana. Karibu sana nyingĩ twĩna mũthuri ti Honorable George Gachagua, nĩ mũmbunge kuma kũrĩa Ndaragwa. Karibu sana. Tũthiĩ twakorwo nawe Kĩmũrĩ. Tũthiĩ twakorwo nawe. Karibu. Wa mbere nyambe njokie ngatho mũno nĩ gũkorwo haha. Njoke njuge kũndũ gũkũ nĩ twĩriragĩria mũno gũkuona na gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga, tondũ o ũguo mheshimiwa auga nĩ university ya ndeto. Na maũndũ marĩa makoragwo makĩarĩrio gũkũ nĩ magũteithia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Tũkamera ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũrĩa kũrathũkana na kũrĩa kũrathiĩ wega. Nĩ ũkuona rĩu ta ũhoro ũcio waria na warehwo haha, ũhoro wa mũtumia ũcio ũroragire ciana, nĩ kĩeha gĩtahana kĩeha. No korwo nĩ andũ maikare thĩ maranĩrie ta o ũguo mheshimiwa auga, mwana nĩ mũndũ innocent, na nginya Jesu mwenyewe nĩ augire reke ciana ciũke kũrĩ niĩ. Na rĩrĩa ũkuona mũndũ ũrahũra mwana nginya na kũu ũguo nakĩ nakĩ, nĩ akoragwo atigĩtie hanini tondũ mwana nĩ innocent. No maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria hihi maya ũrĩa bũrũri ũkĩhana, nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kũnyitanĩra tuone kana no tũ avoid maũndũ maya gwĩkĩkaga rĩngĩ, tondũ kũngĩrorwo kiini kĩa ũhoro ũcio no ũkorwo nĩ ũndũ nginya thirikari hihi ĩngĩrateithĩrĩirie, tondũ o ũguo auga counseling nĩ important na mũndũ akamenyeka tene. Kuona mũndũ ũguo nĩ kũmenya ũcio ena gathĩna, tondũ nĩndaigua neighbors makiuga mũtumia ũcio nĩaikaraga nyũmba atakuma nakĩ nakĩ nakĩ. Nĩ wega ũkorwo your brother's keeper, wona mũndũ ena gathĩna kana ona nĩ ara behave kaũndũ kangĩ ũgeka atĩ ũgakĩũria nĩ kĩĩ. Tuoka maũndũ ma bũrũri, nĩ ngwenda kwamba gũcokeria andũ a Ndaragwa ngatho mũno, nĩ gũkorwo nĩ monire ndĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmatongoria, tuone kũrĩa tũkũgera, tuone kana no tũkĩgerie kuoya na igũrũ mũtũrĩre wa aikari a Kenya. Na makĩria mũno Ndĩraumire gĩcagi mũciĩ last week kũheana bursary, na maũndũ marĩa ndĩreyoneire mamwe tũtikoragwo tũmoĩ wega mũno. Nĩ tũronire kwĩna thĩna ũtahana thĩna, na Ngai nĩ ekĩte wega mũno, nĩ kũraurire kabura, andũ a Ndaragwa ngwĩciria 40% rĩu nĩ mahandĩte, though twĩna changamoto ya fertilizer na inequality ĩno, maũndũ makinyae kũndũ kũmwe thutha wa kũrĩa kũngĩ, hena gathĩna gatarĩ gabataire kũrorwo, tondũ nĩ kũbataire gũkorwo tũigananĩtio maũndũ mothe magĩka atĩa, na maũndũ macio no nyende tũmarĩrĩrie, Njenga. Na nĩho ndĩrenda twanjĩrĩrie, mheshimiwa, tondũ nyambe nyanjĩrĩrie nao tondũ nĩo me kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Kwĩna thogora wa mũtũrĩre, maica magakorwo mambatĩrĩte mũno, kũrĩ ona ũhoro wa magoti, andũ makaigua tũrarutwo magoti, pay as you earn, earn as you pay, ciothe. Ihũrĩte pay kwandĩka deduction icio rĩ, ũngĩheo 1000 haha ũrute deductions icio rĩ, mũico-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtwo nakĩo, ũratigwo nginya nĩ ũwĩte. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo, tũgwĩka atĩa tũhũthie mũtũrĩre ũyũ? Tondũ nĩ mawatho, tirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mawatho na kũ implement maũndũ marĩa mawatho marĩa mangĩ manahĩtũkio hau kabere nĩ waheshimu arĩa angĩ magĩkoretwo mekuo. Mũreka atĩa, Mheshimiwa George? Thirikari ĩno nĩ hingo tũramĩoire na nĩtũkoretwo tũkĩona twĩna kũu nja maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, nĩ tũra deliberate ũrĩa mwananchi akũnyihĩrio magoti mamwe maingĩ mũno, tondũ kwĩna double taxation, triple taxation na ma taxation maingĩ mũno mũno mũno. No tũhoe na thirikari twahota taxation kwanza wako ni manufacturing taxation igekirwo haria manufacturing yoka na gũkũ nja, reke tax ikorwo nĩ yoirwo kuma ha o haria, ndũgakorwo mũndũ ũrĩa ũrathondeka nĩ taxwo, nĩ wa taxwo ũkĩgũra, wathiĩ nduka-inĩ ningĩ nĩ wa taxwo. Taxation ĩyo yambe ĩthirathire, Njenga. Arabu keki ĩno ya bũrũri tũrore ũrĩa tũkũmĩgayana ĩiganaine. Ĩĩ, ũguo nĩguo ingiuga. Ingiuga atĩrĩrĩ, Mike, reke nyambe ngwĩre wiki ĩyo mine was very busy the week, tondũ mũthenya wa Juma, wa Saturday, nĩ ndarĩ na youth talent kũrĩa Thika, where I involved all the youths a constituency ng'ima moke monanie talent ciao, tondũ harĩa tũkinyĩte, ta ũrĩa njugaga rĩrĩa ndoka haha Kĩmũrĩ, nĩ tũraimire kũrĩa twĩragwo mawakiri na mainjinia, ti kuga matirĩ kuo, atĩ mekuo, no raini ĩyo ndĩngĩkĩnyitwo nĩ ciana ciothe. Ithuĩ hĩndĩ itũ tũgĩkũra twĩna mũnyui twĩragwo no nginya ũtuĩke wakiri kana ũtuĩke ndagĩtarĩ kana banker, those big names. No ũrĩa harĩa tũkinyĩte, tũronire ona talent ĩyo ĩ wika nĩcio rĩu nĩ irarĩha ciana na ikamarĩha wega, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. So nĩ ndendaga nyambe menye talent yakwa harĩa ĩkinyĩte na ngaikara ngĩma-engageaga. Na nĩ wamenya kũrĩa National Assembly nĩ niĩ chair wa social protection na youth ĩkoragwo under me, so nĩ tũrenda gũka Talanta Hera na national government, where we are going to start from the grassroots level, tũgoka twambatĩte nĩgetha tũteithie wana youth from their talent, they can get money from their talent. So on Saturday I was very busy, ndaimaga kuo ũtukũ biũ na nduma, na ndarĩ na ageni a kuma gũkũ Nairobi, nĩ ndarĩ na PS wa youth. Naguo mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ na ageni angĩ, mũthenya wa kiumia, ageni arĩa tũrathomire kanitha wa AIPCA kũrĩa Thika Cathedral, na nĩ rĩrarĩ igongona rĩa CS Moses Kuria kuga nĩ thengio na ararĩkĩire Thika, na nĩ kũragĩũkirie ageni na nĩ tũraririe. No ngwenda njuge atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ndũrĩ ti mũhũthũ, mũtũrĩre nĩ mũritũ, no ti kuga gũtirĩ na hope. There is hope. Na ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mike, kuma rĩrĩa tũroire thirikari rĩ, it is now 6 months, na ona ũngĩrora rĩu hakwa, reke nyambĩrĩrie na hakwa, this is the time we are laying foundation. Na nĩ waigua maũndũ marĩa njĩkĩte, ona ũngĩrora maita marĩa ngoretwo ngĩthiĩ Thĩka, nĩ ndĩramenya hena barabara ingĩ iria ndahotire gũteng'era ndakinya, ta barabara ĩngĩ ndĩrekĩra harĩa Kĩganjo, ngĩkĩra rami. No kona that is a small percentage because that is the little money I was able to lobby for, na he cukuru ndĩrambĩrĩirie. But wĩra, this is the time I have laid the foundation. Nĩ mĩeri ĩyo 6 ĩrarĩ atĩrĩrĩ gwĩkĩra mikakati. Wona ndanjia kwambĩrĩria haha macukuru, this is what I want to do for the schools. Ona nĩ tũrahetwo targets of 2023 2024. This is the time tũrarĩkirie kũrĩ the foundation. Now anytime soon rĩu nĩguo kwanjia kuona take off. Nĩ hĩndĩ rĩu tũkwanjĩrĩria kuonekana nĩ tũreka kĩna, nĩ tũreka kĩna, nĩ tũreka kĩna. Na tarĩu nĩwaigua mheshimiwa nĩ aheanire bursary yakwa, ndĩraheana mweri ũyũ ũngĩ. So what is happening is this is the time foundation. Onayo ũngĩthiĩ handũ, a new environment, you must have time to organize yourself. Ndũkinyaga wĩingĩrĩte, ndũkinyaga wĩingĩrĩte pu. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, haha hathiaga ũũ, haha hathiaga ũũ, haha hathiaga ũguo. Reke tuoye thirikari nene. Kuma tuoya thirikari nene, this is the time William Ruto and the government marakorirwo marĩ foundation. Harĩ na time yake ya gwĩkĩra cabinet secretaries into place. Hagĩkinya handũ agĩkĩra principal secretaries into place. Aya acio makĩambĩrĩria kũruta wĩra. Onao mathiĩ ministry, ndũthiaga ũkoraga civil servant who have been there for a very long time, so you must understand them and they must also take you through how the programs run. Ĩno akinyita rĩu ũgakinya ũgakorwo haha. This is the time, the foundation, we have laid the foundation. Na o rĩrĩa, and I want to be very honest, na tukaragia wa mwega ta wa mũru, mũndũ wa mwega ta wa mũru, 6 months, this is the time. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, ta rĩu okorwo nĩ CS Kuria ũcio ũracokagia ngatho rĩ, we have seen him moving from one country to another, na ndigwĩciria athiaga o ũguo agacoka gathiĩ. There's something, there's that thing that he's doing. Tondũ tũronire CS witũ wa maĩ ararĩ kũrĩa New York, na tũrona agĩcemania na andũ nĩ ũndũ wa maũndũ makonanĩtie na maĩ, meaning andũ arĩa akorire civil servant maramũria, haha nĩguo twĩkaga ũna, haha nĩguo twĩkaga ũna, nĩgetha nayo ngari yake ĩnyite raini, nao marehe meciria mao marĩa marokire namo, nĩgetha Kenya ĩhote gũtake off. What am I saying? Kahinda-inĩ gaka rĩ, o rĩrĩa gĩthũngũ maigaga raba ya meet the road, o rĩrĩa highway twanyita highway, ngari yanjia gũthiĩ, maũndũ maya namo maranjĩrĩria gũka. Ingiuga atĩrĩrĩ, if you really want to oversight me, na nĩ njũĩ andũ a media nĩ ma-oversightaga, na andũ angĩ, he andũ aingĩ mũno ma-oversightaga thirikari, even you seated here, you know, ti William Ruto arokire na cost ĩ high. Arakorire cost ĩ high. Ĩtũkĩarie ma, tondũ ũrarĩ ho rĩ, by August rĩ, mũtũrĩre ũraikarĩte ũguo wĩikarĩte. Tũragĩrĩirwo kũmũhe time. We see how he's reorganizing himself. Takorwo tũrarĩria maũndũ maya mwaka wĩ mũthiru, you see, nĩ ũngĩraiga atĩ we have given you one year na gũtirĩ mũbango tũrona wĩ naguo. But right now, as you look, Jenga Michael, mbura ya mbere nĩ hĩndĩ ya ira. True, true. Nĩ hĩndĩ ya ira mbura ya mbere, mbura njega nĩ hĩndĩ ya ira. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcoka mĩgũnda. Bataraitha ĩno yothe ĩrokĩte Mombatha, ĩno ĩraheirwo farmers, this is the time we are supposed to be implementing. Atĩ rĩu nĩ kwaira, mbura itũ ya mbere nĩ ĩno, rekei tuone ũrĩa tũgwĩka na mbura ĩno ya mbere, kana nĩ tũreharĩria. Are there seedlings? Twĩna mbembe na mboco na ndũĩ na ndũĩ cia kũhanda, twĩna fertilizer njiganu ya kũhanda. Tumenye department ya agriculture ĩrĩa ĩtũmaga irio cithiĩ igũrũ, nĩ twamĩrora wega. Okorwo nĩ mĩena ĩno ĩngĩ, okorwo nĩ ũhoro wa kwaranĩria na foreign investors, tukĩrania na foreign investors, twambe tũke haha, twambe tũ protect our local investors arĩa tũtũrĩte nao, arĩa twambe tũrore challenges ciao. Nĩkĩ gĩtũmaga mwendi ndogoro twendagia ndogoro atĩrĩ tondũ wa thitima? Nĩkĩ gĩtũmaga? You see, we address all those issues. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mike, ndũngiuma na mũrango ũyũ twaingĩra studio ĩno haha wĩikarĩte thĩ, ũmenyaga gũtũtwarithia wega, tondũ ndeto ĩno nĩ ũmĩ-understandĩte, not even for short time, for a very long time. Ũngĩona mũndũ waingĩra, tuge nĩ mũndũ ũtaroĩ ndeto ĩno, na nĩ nyonaga mũkĩmenta young ones, mona moka they struggle, na nĩ ũmwĩraga haha mũndũ nĩ ahĩtagia, but ũmenyaga next step wona wahĩtia haha, ũmenyaga the other next step wona wahĩtia haha. So what I can say, and on an honest opinion, gũtirĩ mũndũ ũraiga atĩ mwena ũyũ ũngĩ, mwena wa opposition, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcheck the government. It is good they check the government, but also they need to be honest enough to give us an opportunity to see no nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo, to see what we promised the Kenya, kana nĩ tũrahota kũ-deliver. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Andũ aya mareka maandamano rĩ, mĩeri 6 nĩyo mararĩ thirikari-inĩ. 6 months ago, mĩeri 6 mĩthiru, aya nĩo mararĩ thirikari ĩyo 6 mĩthiru, mweri wa 8 nĩo mararĩ thirikari-inĩ. Na ti mararĩ thirikari-inĩ ĩgĩthira, mararĩ thirikari-inĩ kuma 2018, kuma 2018 nĩo mararĩ na thirikari ĩyo. Until that time, if they had their opportunity to change and to put the mechanism, mararĩ na kahinda kega na gũtirĩ mũndũ wa madisruptire. Ithuĩ na ithuĩ nĩ mĩeri 6 tuoka into power. Rĩu rĩ, Ona committee-inĩ yakwa rĩ, to be very honest, na nguga ũguo ndorete kamera rĩ, because I have never been a chair. This is my first time. Mũndũ gwĩtwo Wakiri Mũnyui, this is my first time to be a chair. Yeah, thank you very much. Na ndĩ kũrĩa bunge rĩ, na nĩ njũĩ arĩa marerorera na makorwo me bunge rĩ, most of the time time ndeng'eraga gwĩ speaker kamũira bunge yambĩtie gũconsult, ngamwĩra atĩrĩrĩ, mbona ndetwo rĩ, ehe, how will I carry myself in parliament? What am I supposed to say when I'm addressing you, when I'm moving something? How am I supposed to address myself? Nĩ ũroria ũkahoya. Because it is my first time. But in the next year, now I have known how things are done. And that's why I'm saying, gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ũĩ, you run with time. Ona thirikari ĩno, it is running with time. And I want to tell you, na kũringana na foundation ĩrĩa ndĩronire njega na ĩrĩa njiguĩte na matũ maya makwa, we have put things into place. Just give us a little bit of more time, you see the execution taking Mũnyui. place. Yes. Aheshimiwa mari ũguo me thĩiniĩ wa bunge, Yes. na rĩu wĩ nja ũrorete thĩiniĩ. Na ndĩna mũnyaka tondũ ndĩ nja, tondũ ndĩ nja. Wĩ nĩgũtuĩka objective. Na nyambe njuge congratulations. Thank you. Both of you. Ndiĩ nĩkĩ ũtanagĩũka na thaburia. No tũkũmĩarĩrĩria. Kwarĩrĩria. I think thirikari ya Kenya Kwanza he maũndũ ĩrathiĩ ĩkaingĩrana na Jubilee in terms of communication. Thirikari ya Kenya Kwanza ndĩũĩ gũ communicate. That is the truth. Matiũĩ matiũĩ kwaria. They don't have a clear communication structure. O ũrĩa wonaga twatindaga tũkiuga thirikari ya Uhuru yang'ania mũtiarĩrie andũ maũndũ maya tũraria haha rĩ, tondũ ũkĩraga ũgathiĩ kanitha-inĩ, ũgaikara hau mathaa marĩa ũgũikara, ona ũtaima na mbeca, ũgathiĩ ũkahotha kĩrĩa uma nakĩo, ũgacoka rĩngĩ ona ũgetherereka cia mũtu, no nĩ watiga icio kanitha-inĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ waheo mwĩhoko, because kĩrĩa gĩtũmaga andũ maikare rũciũ na gũkĩe mũthenya ũcio ũngĩ nĩ mwĩhoko. Nyonia proper official communication ya thirikari nĩ kĩ? What is the position on everything? Kũrerwo ũũ ũkaigua o kũroka maũndũ merĩ matatũ, mamwe nĩ threats, marĩa mangĩ nĩ tũgwĩka na marĩa mangĩ mahana. There is no proper communication on any aspect, na mũndũ ndakeka ũkĩenda gũ communicate rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ communicate, but there are very few expert communicators, ti aingĩ. Gũtirĩ mũndũ onawe no ũkĩre na nĩ ũgũ communicate. Unfortunately, waga gũ communicate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, watigĩra mũndũ ũrĩa ũrahe information a interpret ũrĩa kwenda gwĩka atĩa. And I'll give you an example. Wokĩra ũmũthĩ mwauga EPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority, nĩ ongerera thitima, na ngathĩti ciandĩka "pain for hustlers". Kana tiguo ngathĩti ciandĩkaga? Na nĩma warora rĩ, ũrakora mũndũ ũra consume less than 30 units rĩ, nĩ ongererwo na 22%. Mũndũ ũra consume 30% anga 30 units anga kinya kĩrĩ, ongererwo na 63%. Na review ĩno nĩ ya mbere kuma 2018. Gũtirĩ mũndũ woka wera andũ atĩrĩrĩ, KPLC rĩ, na thirikari ĩna majority shares over 50%, kuo nĩ nyamũ ya thirikari rĩ. Na last year, na nĩ ngwenda Joan ũmwĩre arore agungu atwĩkĩrĩre haha, KPLC nĩ ĩrathũkũmire, ĩrathondekire twice the profit it made in the previous year. So nĩkĩ gĩkĩ KPLC yokĩra yona this is the time to review tariffs upwards? What is this? Tondũ we need to talk to ourselves. Thitima ciongerereka rĩ, ndĩrakwĩra Mike, ta nĩ ũrĩgeria gwĩkĩra token ya 500, ũkĩrĩkia kũhihinya kanyamũ ga send, yanjagia kũrĩra gũkuonia ndũrĩ ũndũ weka. Wamĩkĩra thaa icio yanjia gũkũrĩrĩra, ũkarigwo kaĩ nyamũ ĩno nĩ gũthũka kana nĩ kĩ. So we need a proper aspect of communication nĩguo tũkwaranagia atĩ maũndũ maya mana, tondũ kaũndũ kamwe tu ona gũtikorwo nĩ andũ makaga mwĩhoko, tondũ nĩ erwo thitima nĩ irongerereka, agĩũkĩra rũciũ ngathĩti ĩrauga rũciũ rĩu ngebetũ ningĩ nĩ ĩkongerereka, ningĩ agĩkirakira akerwo rĩu etererai rũ na mũtirĩ ũndũ muonete, ningĩ gĩkĩ nĩ gĩkuo. No thirikari yoka gũ communicate rĩ, mekuga twĩna kahinda kanini mũno tũkoretwo kũndũ gũkũ, na ti thirikari no mũndũ akĩaria na it is the truth. Do you know it is the truth? Tondũ he maũndũ makĩario, but there are things, I think, in my opinion, that can be done nĩ thirikari ĩno. Na nĩ njũĩ UDA andũ, tondũ nĩ a Kenya Kwanza, na nĩ njũĩ Alice, my sister, nĩ UDA. Thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza he ũndũ maugire. For example, makiuga nĩ mekũrehe nyamũ ĩtagwo securitization nĩ ũndũ wa andũ arĩa maũĩtwo mbeca. Mike Njenga, andũ arĩa maũĩtwo mbeca nĩ thirikari, national government and county governments, makuĩte aingĩ mũno, na angĩ mena mathĩna ũtarĩ wona. Na andũ aya nĩ andũ arĩa maratũra maroretwo igũrũ rĩ matũra gũkorwo na no mararĩra kinya thaa ici, na nĩ ma they are old money. Thirikari ya Kenya Kwanza yugĩte atĩ twaingĩra rĩ, what we shall do Nĩ gũthondeka bond. Gũthondeka bond igũrũ nĩ investors. Mbeca ici cikuoneka haha rĩ, cirĩhwo andũ arĩa othe mekĩte atĩa? That is a low hanging fruit. Tondũ korwo andũ othe contractors no marĩhwo bũrũri ũyũ rĩ, and it is there in the manifesto. Ngwĩciria onao nĩ It is. It is there. Mũtaratara ũcio korwo nĩũroneka nĩ wanjĩrĩria gwĩkwo rĩ, na CMA ĩ haha rĩ, nĩ ũndũ wa raithi mũno, low hanging fruit. Na icio nĩ mbia ciĩna investors menacio mũhuko thaa ici. Tayari. Ĩ government paper ũngĩneo nyamũ cia thirikari itirũgama, ona nĩ kũ oversubscribe ũngĩ oversubscribe. Contractor wothe wĩ Kenya rĩ, national government, na tũtige kaũndũ gaka ga atĩ o governor oka akanjia gũthondeka ka, ageta andũ atano akamera rorai nyamũ ici kana nĩ ciathondekirwo wega, akauga bilioni ĩmwe ndĩokire wega. Ye twahũthĩrire process ĩrĩa yagĩrĩire gwĩka tender na gwĩka maũndũ, na ndiauga andũ ti mĩkora, but what I'm asking is, warehe andũ arata aku wamera njĩra ĩno tũkũrĩha na ndũ tũtekũrĩha, no ndũnamarĩha, no andũ arĩa marutire wĩra wa thirikari kũhĩtũkia procurement ĩyo na gwĩka maũndũ mothe marĩ o wĩra, ona nĩo marahĩtũkĩria warehe. So what is this? Ũgakora waikia andũ nja, mũndũ ũrarĩ na indo ciake, tondũ we nĩwoka wĩna gavana na wĩna hinya waku, no ũhote gũikia mathugumo haraihu gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho. What we are trying to say is, maũndũ macio ma kũrĩha contractors nĩ mekwo. Tũtige kuorania ũrĩa tangĩka, nĩ tũria nĩ atĩa, what can we do? Tondũ he maũndũ tũngĩka Mike Njenga. Nĩ tũranie atĩrĩrĩ, governor rĩ, tondũ ena thirikari rĩ, health is a devolved function. My sister, andũ ake no maroka Kenyatta kana maraingĩra thibitarĩ ya Thika na makaigua nĩ maiganĩra. Tondũ as long as ũrathondekerwo hau rĩ, he ũndũ wahũthĩrio. What can we do about rĩu harĩa tũrĩ rĩ na thirikari na kĩrĩa kĩho rĩ? What can be done nĩguo andũ maigue anga nĩ anyitĩrĩre, ona tũgĩetagĩrĩra rĩu thirikari ĩkĩbange nĩguo mĩtaratara yanjie gwĩkĩka. And I think that is what is important. But most importantly, reke tu communicate on everything in a proper organized way every week. Ta rĩu nĩ kũngĩrarũgama mũndũ akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũraigua nĩ kũrekwo mĩgomo. Nĩ thengio, wĩna right ya gwĩka mũgomo. Nĩ sawa, na ĩ katiba-inĩ. No katiba ndĩgĩthoma, ĩhana ta Bible, ndũngĩthoma haha ũtige hau hangĩ. Ĩendaga ĩgathomwo yothe. Right ĩyo ũraiga yaku rĩ, ya kũ picket na demonstration na kũheana petition rĩ, hena mũndũ ũngĩ wĩna right, ona ti nene mũno ĩ, ya gũtuĩka dignified as a human being. Ndũngĩtuĩka dignified Mike ũgĩthiĩ wĩra angĩkorwo ũrateng'era ũkĩrutagwo nguo nĩ andũ na gũkũ, tondũ hena mũndũ ũraikia tear gas. It's not dignifying. Hena right ya gũkorwo wĩ muoyo. Ndũngĩtuĩka yo right nĩ ũramĩenjoy angĩkorwo ũrathiĩ gũkũ ũkĩrathagwo kana ũkĩthecagwo na tũhiũ. Tondũ he mũndũ ũra exercise right ĩngĩ yake. Wĩna right ya gũkorwo ũtekũigua guoya na safety yaku. It's a provided for in the constitution, na tũgũcithoma ciothe haha. Hena right ya gũkorwo we nĩ ũraigua wĩ safe na ũtarĩ na tortured psychologically. Tiga ruo na physically, psychologically, by either by government or by private kana mũndũ wa kawaida. Koguo rĩ, no right ĩyo ndũngĩmĩenjoy tondũ he mũndũ ũraenjoy right yake ya gwĩka atĩa, ya kũdemonstrate. Nĩkĩo ũronire ngwĩciria nĩ tũgũkĩdiscuss. Nginya nĩ kũratuĩkire rĩu nĩ tũkũgĩa na subsidiary registration, ya gũthondeka ũhoro wa kũrĩa andũ marĩkaga mĩgomo. Kũrĩa kũngĩthio. Kũrĩa kũngĩthio. Twaiga nĩ Kitengela rĩ, andũ magakiuga Kitengela kĩharo kĩna rĩ, nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩna thĩna wa mũthemba ũyũ, na ũkaheana mĩtaratara nĩ rĩ mũgathiĩ, mũkaumagario kinya hau, mũgathiĩ mũgeka, which happens in other jurisdiction. It Tondũ no does. mũhaka tũtige gũ-confuse ũhoro wa right ĩyo na kũ-affect right cia andũ arĩa angĩ. I think that's why we need proper communication Nĩguo nĩ na around mĩcicio. these issues. Mike, nĩguo rĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ, ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ndagera njĩra nene mũno ndĩrakinya gũkũ. Tondũ ndĩramenya ndũngĩgerera na gũkũ, ndũngĩgera na haha, ndũngĩgera na kũrĩa Twathiũrũrũka mũno. Na ndũĩ nginyire gũkũ tene mũno, tondũ nyumire gatene ngĩciria kwĩna jam. Gũtirĩ andũ bara. Which means Sakaja ndekũrogota igoti rĩa parking. Andũ matinokĩra gũthiĩ wĩra. Mũndũ ũkĩrire thĩ wa nduthi rĩ, hustler rĩ, ndekuona mũndũ wa gũkua. Mama mboga rĩ, ndegũthiĩ kwendia mboga ciake nĩ ũndũ wa number 1 gwĩtigĩra, number 2 customer ndekuona ũmũthĩ. Rĩu koguo no wone tarĩ o kaũndũ kanini, but the ramifications. Andũ arĩa megũka, mangĩũka town ndanaingĩra petrol station hau hake ekĩre maguta, oke Nairobi. Andũ Koguo arĩa me- petrol station ĩyo no igue nĩ yabuta andũ. Nginya mĩkawa ndĩngĩendia. Nginya mĩkawa ndĩngĩhingũrwo. So the implications are huge. We need proper communication. Thirikari nĩ ĩtige kũhana ta opposition in terms of communication. Nĩ ĩhe andũ hope, nĩ ĩhe andũ mũtaratara, nĩ yonie andũ ũrĩa ĩreka. Nĩguo rĩrĩ, andũ mone na mawalk nayo. Because people, Kenya, thirikari ya UDA ya Kenya Kwanza yaingĩrire na very, na serious goodwill ya andũ. Ona ndigwĩciria he thirikari yũkĩte ĩna goodwill ĩhana ũguo, ti ya That's Kibaki. true. That's true. Andũ nĩ mamĩendete, That's true. na ũrathikĩrĩria andũ no maraiga nĩ gũkwagĩra kahinda nĩ kanini, Yeah, no there is tũtionete hope. kahinda. There is. So please build on that. There is. Tondũ haha nĩ Thank mũneo you. ũgeka atĩa? Thank No, you. no, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, o aya, aya, maheirwo mwĩhoko ũyũ makĩrwo nĩ gũka wega, twaingĩra mbeca nĩ cikũingĩra, tuoka maũndũ maya nĩmo tũgũkorwo tũgĩka. O aya no nyingĩ megũcoka tondũ no to whom much is given much is expected. Njenga o ũguo wakiri arauga nĩ hingo tũroire thirikari na thirikari twaingĩrire tũrĩ mbunge mĩeri 6 ĩrathiĩ 7, no thirikari ngũririkanie Njenga yanjagia wĩra ma PS mekĩrwo ona twĩ mbunge mheshimiwa no akwĩre maũndũ mamwe tũtingĩthiĩ gwĩka atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda gũkwĩra Njenga nĩ atĩ ũguo wakiri arauga ũmũthĩ mbeca iria ciora na manda ĩrĩa yarĩ kuo ciorire nĩ mũndũ akiuga nĩ arenda server ĩhingũrwo. Server ndĩkoragwo State House. Server ndĩkoragwo street-inĩ. Na twĩ in a good country ina maũndũ marathiĩ na mbere wega, functioning policies. Mũndũ nĩ athiĩ ũguo kũratuĩka metherwo handũ ha gwĩkaga atĩa. Rĩu rĩ ũrauga atĩ kwĩna kĩrĩa gũtirĩ na mbeca. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũgiria arute wĩra nĩwe ũngĩethire mbeca icio. No we nĩwe mũgiririe athiĩ are thoko yake. Ũguo we nĩ gũtongia ũratongia kana nĩ kũ impoverish, ũra impoverish more. No we ũrenda gũthũke nĩgetha uge thirikari nĩ ndĩneka atĩa ndĩraruta wĩra. Mũcoke mũrore mũndũ ũyũ ũratongoria mũgomo kuma tene nĩ tũmũĩ nĩ akoragwo arĩ allergic na peace. Hingo ciothe thirikari ĩngĩgathondekwo na wakiri haha nĩ njũĩ nĩ ũrona ũguo, thirikari ĩngĩgathondekwo yanjie gũthiĩ wega no nginya oke na kaũndũ, tondũ nĩ allergic na development, nĩ allergic na peace, nĩ allergic na andũ makĩyethera. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa kwĩyethera na kĩrendaga no peace nĩgetha eke atĩa. Nĩ hinya mũno ũigue mũgĩkũyũ akiuga serikali saidia, tiga nĩ ngatho, tiga nĩ ng'aragu ĩno ĩrarĩ kuo. No rĩu ũyũ gũgĩthiĩ kwagĩra nĩgetha andũ methondekere agoka na kaũndũ. Kibaki aingĩra economy yarĩ -4, akĩmĩrehe -7, akĩmĩrehe ĩgĩũka 0 ĩgĩthiĩ nginya +7. Rĩrĩa onire nĩ kwanjia kwagĩra, nusu mkate nusu mkeka, economic nose dive. Hingo ciothe onaga nĩ kũragĩra agakanjia gwĩthũa. So nĩ ihinda ikinyu rĩu tũmwĩre please Kenyans rekei to develop. No mheshimiwa George tũgwĩka atĩa tweherere gũtũra tugaga na kanua, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa mũthondeke mawatho handũ ha kuga na kanua. Mawatho marĩa ta rĩu ndĩrenda rĩu tũcire ũmũthĩ Sheralo tũigĩrĩre maũndũ haha. Ngecirĩria mũndũ ũgwĩtwo retired president Uhuru Kenyatta nĩonete ũndũ ũyũ nĩ ũkerehe, akiuga atĩrĩrĩ tũgĩkĩrei BBI nĩguo tũthinge mathenya maya. Njenga wagweta BBI, wagweta BBI na wakiri, I'm very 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 candid. BBI kaũndũ gaka ũrenda kuga tondũ nĩko ndamenya harĩa ũrauga ka one man one vote one shilling karĩ BBI-inĩ. No karĩ gacukari kahithĩte poison iko kũrĩa thĩiniĩ. Na ũndũ ũyũ na mheshimiwa arĩ haha, kũrĩ maũndũ marĩ ho BBI-inĩ marĩ mega na kũrĩ marĩa marĩ maingĩ marĩ moru. Na rita rĩrĩ tondũ twĩ mbunge rĩ, na nĩ wauga ĩ rightfully atĩ twĩ mbunge rĩ, nĩ hingo tũkuoya tũmaũndũ tũrĩa twarĩ twega. Okay? Na tondũ no tũ legislate in parliament matikwenda referendum rĩ, maũndũ maya twĩke atĩa tũhĩtũkie, tondũ document yothe ndĩarĩ kĩ. Niĩ ngũgereire gacĩra ka rĩrĩ kaka ka winner takes it all, oneheria one man one shilling one vote. Ngũgereire gacĩra gaka ka winner takes it all. No haha atĩa tũgakinya rĩ haha atĩa? That is our constitution. Let me be very honest. Twarĩ nawe 2013 ndĩ mũjumbe, twarĩ nawe twĩna mũnyui 17 to 2022 ndĩnja, twĩ nawe oro rĩu ndĩ thĩiniĩ na nowe mũtwĩri nyamũ ĩno ndĩrathiĩ hanene na nĩ ndokire haha na ndatũraga ngĩkwĩraga ĩno ndĩgathiĩ handũ hanene because let me tell you, na nĩ ũĩ o makorwo na wakiri tũmwĩtaga wakiri Njenga your namesake, and ndamĩraga let me tell you about Kenyans, he kĩndũ gĩtagwo Public participation na kũ-involve andũ na good way. Na angĩkorwo wĩ very honest, ũngĩkanenda kaũndũ kega, a good idea, ĩhĩtũke ĩ njega, ndũkamĩkĩre na kaũndũ karĩa kangĩ gatarakenia andũ, ũgakahitha haha. If you really have a very good sweet things, amba ũmĩrehe, hĩtũkia. Wona ĩyo yahĩtũka, come for another one. Tũtakĩ kuo tũrathiĩ. Wĩra wa witũ mbunge akĩrĩ wa gũtũraga tũhĩtũkagia maũndũ macio. Ona tũngĩragwo o mũthenya he mawatho merũ tũgũtũra tũthondekaga, that is our work. We are paid gũtũra tũhĩtũkagia maũndũ macio o hĩndĩ o hĩndĩ magĩũka. No ũngĩkoya document ĩigana ũguo, ũgĩkĩra ũgekĩra nginya kaũndũ karĩa kega rĩ koragĩra hau gatagatĩ-inĩ. Na nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, a winner take it all. Ndagwa rĩ, ndarekeire mheshimiwa Wainaina athiĩ na mbere na Thika, tondũ ũcio ũyũ rĩ arũgama rĩ, when he has not made it, ũũ niĩ ndirĩ ndona ona agĩteng'erania na andũ, ona ndirĩ ndona agĩteng'erania na andũ. In fact, okorwo he mũndũ nyonaga akĩgucia andũ well, it is Munyui. Akwĩraga thiĩ mũgathondeke maũndũ mega, thiĩ mũgeka maũndũ mega. Even here in the country, from our constitution, he mũndũ ũrĩa wa na nĩkĩo tũthiaga ithurano, Mike. Angĩkorwo tũrĩthiaga ithurano ngakũgeithia rĩ, o twathiĩ ithurano tũgĩkaga ithurano. Ini cia kĩithurano. Why do we waste a lot of money? Tũtikĩgeithanie mbere, bũrũri ũthiĩ na mbere. There's no need ya gũtwara andũ through ũrĩa twa right ya andũ ya Mbeca iria emotions, ihũthĩkaga ciothe. Tũkamatwara emotions, tũgatũraga gũtirĩ ũndũ ũngĩ no marori gũkũ mahĩtũkĩte na manegene. Twarĩkia andũ magokĩra kĩroko gĩa tene mũno tũrũgamĩtie bũrũri witũ wa Kenya gũthiĩ gũikia kura. What is the need? What is the need tware mũrũrongo mũraihu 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 andũ gũikia kura kura nyingĩ, gũkaga na wiki ĩngĩ ĩmwe ya gũcitara na gũcicokanĩria nĩ tũthire magoti-inĩ, then finally ũgoka ũkaiga atĩ gĩthurano na maũndũ marĩa ũragio atĩ sava we wĩ haha. In fact, to be very honest, na wĩikarĩte haha, okorwo he andũ moĩ no ũcindĩte Kenya a mbere, to be very honest, nĩ inyuĩ Citizen. Nĩ kũrĩa mwacokire mũgĩkinya handũ mũgĩkĩra nduma, no ũrĩa mwatũtwarĩte mwatũtwaraga ũrĩa cira stream kuma kũrĩa Tũtiĩkĩrire Thika. nduma. Nĩ mĩtaratara ĩrĩa yagereirwo. But you can understand what I'm saying. So gũtirĩ server ciarĩ hithe. Where I call Dega, where as a person, I'm saying as an institution, if you are able to know nĩ kũrĩa ĩrĩkũ yaima kũrĩa gwĩtagwo Kameno stream number 20, ĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩmũcũ, angĩkorwo we wĩna cio rĩ, nĩ server ĩrĩkũ hithe? So gũtirĩ server ĩhingĩtwo. And to be very honest, wanjĩra Kĩmũrĩ tũkaũkaga Nĩ cararũkũ. tũkaria ma. So at this point, at this the only thing gwĩtĩkania na Mũnyui na niĩ to nyendaga kwaria ma, it is we are not communicating of the foundation that we are doing, atĩ maũndũ marĩa tũreka, atĩ niĩ ngoka haha ngaiga atĩrĩ, andũ a Thika, thikĩrĩriai, mĩeri ĩyo ĩtandatũ rĩ, ĩyo ĩtandatũ tũtakoretwo vigorously tũkĩ-engage na inyuĩ rĩ, nĩ tũrathondeka thoko. Niĩ nĩ hotete gũka gũkũ, which is a fact what I'm talking right now. Hwĩrĩa njũkĩte gũkũ ngamenya nginya design ya thoko nĩ yumĩte kũrĩa gwĩtagwo Madaraka rĩ, nĩ tũgũkorwo na thoko ya storage ithatũ ĩgũkorwo ĩgĩũka. Thika is still part of Kenya. So if every other person is atĩ Thika rĩ, nĩ tũgũkorwo na smart city ĩrĩa every year twamĩhetũkia tũrĩkorwo na bilioni 1 ya kuma World Bank, meaning barabara iria ciothe cianatũgia ona tũtigĩkorwo tũrorete igũrũ, the government of Kenya he mbeca cirũkaga automatically 1 billion when it is a city. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo kuona atĩrĩ, Kisumu was able to take off very fast nĩ ũndũ wa gũtuo city. Nakuru is coming up very fast nĩ ũndũ wa gũtuo city. Now we have an opportunity to make our town Thika a city, kumera atiriri maundu ma mawatho nĩ hĩndĩ marekĩrwo into place so that World Bank can come in. Niĩ nĩ niĩ ndĩroka kuga atiriri, president 2 weeks ago niĩ aranjĩtire ndĩrathiĩ State House, aranjĩra atĩrĩrĩ, tũgĩka campaign rĩ, nĩ ndarealizire Thika ĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, na ngĩcoka ngĩrealize atĩ Karimeno Dam rĩ, ndiahotire kũhe Thika maĩ. I have called, I have said 5.4 billion, that is 2 weeks ago. Kanywe, I have through Athi Water, I have put 5.4 billion correction ya Thika harĩa twetaga Thuasco haha Blue Post rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gathondekirwo karĩ gakunderu na population ndiarĩ nene. Rĩu nĩ ndaiga kandandũrũgo muhote Thika ĩhote gũcabwo na maĩ for the next 20 years gũtarĩ mũndũ wĩna thĩna wa maĩ. That was 20, 2 weeks ago. That is a foundation already. Nderwo atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciĩ Athi Water. Go to Athi Water, find the MD nĩgetha mwambĩrĩrie mikakati ĩrĩkũ, mikakati. The money, it is there in place. It is in this government that economic zones, ti twage economic zones. Economic zones nĩ handũ harĩa hathondeketwo hamwe, we wĩ makorobea, gũka ũkendia haha, ngacemania na Kanyui nake rĩ, endagia maembe na niĩ rĩ he ngoragwo na kĩna, tũgacemania we ũkanyenderia na niĩ ngenderia, ũgakorwo na iũndũ cirathiĩ na mbere kũu thĩiniĩ. It is this government ĩrenda gwĩkĩra 44 economic zones in every county, na ĩmwe rĩ ĩrekĩrwo Thika, ĩnjarie harĩa niĩ ndĩramenya ĩmwe ĩrekĩrwo Thika ĩ haha tũgũkorwo tũkĩbunda na Murang'a, ĩkorwo part of it, it is in Murang'a, part of it is in Kiambu. Those are issues that we have put in place. Na harĩa niĩ ndĩrenda gũka and to talk the truth, maybe nĩ kũrĩa tũraria mũno tũkarega kũriganĩrwo kwĩra andũ what is this that we are doing. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, Mike, na wĩikarĩte haha, ndaiga 6 months ago thirikari ĩrarĩ hoi nĩyo ĩrathirire, nacio nĩo maratigire indo cigũrũ ũrĩa cihiana. Tũtingĩrokire tuge atĩrĩrĩ, tondũ tũtirarĩ na kũndũ gwa kũiya mbeca, mũnyui atĩ kana kũndũ tũgũthiĩ tuoe mbeca kana tũtahie mbeca, and that is the situation. Na ũngĩrora andũ othe right now rĩ, ona ndĩrona kũrĩa Landres barabara nĩ thũku. It's not that ndĩrathiĩ kũmathondekera barabara. God knows if I have that money, me I love working. Korwo no thiĩ njĩrwo atĩrĩrĩ, mheshimiwa, nĩ honekana tũbeca o ta tũro cironekania haha haha kĩganjo rĩ, ndĩrateng'era na marekĩrĩrwo karami rĩ, o tũrĩa ndĩrahotire gũthiĩ kũrĩa gwa Kipsang, ndĩramũhinya, ndĩramwĩra tarora kana he kĩndũ gĩatigarĩte, ahe tũbeca tũnini twa kwambĩrĩria a secondary school, a new secondary school, tondũ tũrarĩ na thĩna wa day school kũrĩa Thika. Ndĩrathiĩ ndĩrahingũra cukuru ĩngĩ with the little that I had. Ndĩracoka ndĩrathiĩ CDF-inĩ, ndĩrakora nĩ harĩ na mbeca, ndĩramahe 400,000 nĩgetha ciana icio citwarwo form 1 kesi baadaye nĩ tũgũka tũkĩaragĩrĩria cukuru ĩgĩthiaga na mbere. You see, these are things that we have put into place, na nĩnjũĩ kwa mheshimiwa na kwa mheshimiwa ũcio ũngĩ na kwa mheshimiwa ũcio ũngĩ, there is something that is going on, and good things are going on. What we need to do nĩ twambĩrĩrie wona twarũgama platform-inĩ tũkaigaga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũgwĩka, just from this one, and we are moving forward like this. No mĩeri 6 ngurie ta njĩra mũndũ ũrarĩ kuo mĩeri 6, mũndũ gwĩtwo Mike, 6 months for since 2018 no ũrarĩ na thirikari. In fact, okorwo he mũndũ wĩ thirikari, system of the government right now and where thirikari ĩrũgamĩte better than William Ruto nĩ Raila, tondũ ararĩ thirikari-inĩ, nĩ ũrarĩ na thirikari 6 months, 6 months ago nĩo mararĩ thirikari-inĩ. So we nĩoĩ harĩa ũrĩa maratigire situation at as it was. William Ruto nĩ kũrĩa arokire arakora, no we nĩ eheririo thirikari-inĩ, we no kũrĩa arakoragwo, nĩ aretwo deputy president, no ndararĩ na portfolio, nĩguo mũnyui ndararĩ na portfolio na ĩmwe. Wĩra wake ũrarĩ wa gũikara na gũkũ nja akĩaragĩria rĩu andũ, but andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ ũretwo ũrenda maandamano, ũcio no ũrarĩ thirikari-inĩ. So nĩ aramenyire how he left things. Kaiga atĩrĩrĩ, ũngĩona for once in the history of Kenya, gĩtwarie ma mũndũ gwĩtwo Mike, ta rĩu we he rũĩ rwakwa nyuĩ rũtirĩ rwahwa, na nĩ rwahwĩtwe kũhwa biũ gũkaga maĩ. Niĩ ndĩronire marũĩ kũndũ gwakwa gwĩtagwo Komo, for once matirĩ maga maĩ, na rita rĩrĩ nĩ maragire maĩ, rũĩ rwa Ndarugo rũhwĩte. And I want to tell you, thirikari wona twaingĩra, kĩndũ kĩa mbere twambĩrĩrie initiative ya kũhanda mĩtĩ. People might not see the usefulness ya kũhanda mũtĩ ũmũthĩ, nĩ andũ arĩa monaga atĩrĩrĩ, ũgatũteithia nakĩ? But believe you me, twaraga kũhanda mĩtĩ, ciana citũ nĩ cigakorwo na thĩna ici twĩ nacio, ti atĩ tene, ciana ici twĩ nacio. That was an initiative ndĩngĩciara matunda ũmũthĩ, no hĩndĩ ĩrĩa tũgoka nĩ ĩgaciara matunda. Now tũra put it into place, tũraiga atĩrĩ, nĩ tũgũkorwo na demu 100, demu 100. It is there, no tũtingĩramĩakire rĩu, nĩ hĩndĩ twekĩra policy. Now this is the time to implement. Tũrekĩra 100 nĩkĩ? Nĩgetha mbura tũkiuga nĩ kura mbura ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkahota kũgetha maĩ, nĩgetha thirikari itũ tũhotaga kwĩhota ithuĩ rĩu tũrĩ wananchi a Kenya. Maitũ wa kũrĩa Mũrang'a angĩrĩma, maitũ wa gũkũ Kiambu angĩrĩma tũirio tũrĩa tũnini arĩmaga nĩkĩ, we amba akamba kwĩhũnia na famĩlĩ yake, ona ti kwendia, amba akamba kwĩhũnia na famĩlĩ yake, tũkamenyaga atĩrĩ, mũciĩ ũcio ndũkenda kũheo irio, no werũgamĩrĩra irio na ndũgũthiĩ kũgũra irio. No korwo mboco nĩ ciaingĩha rĩ mũgũnda-inĩ rĩ, na ndararĩ na mbembe rĩ, nĩ tũimĩraga kũrĩa thoko, we do an exchange, ndĩna mboco, wĩna mbembe, we exchange. Gũtirĩ handũ twahũthĩra mbeca, tondũ nĩ maũndũ ma kũrĩa matũũra-inĩ. Maũndũ maya mothe nĩ tũigĩte into place, na tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũyũ wa maandamano, I want to say one point ũtanaba kũnengera kanyui. There is one thing I know, and this one I can tell you definitely, mũndũ wa maandamano nĩ aramenyire William Ruto nĩ ebangĩte deep down his heart. He knows the government is about to take off. What he's doing right now is to make sure that does not happen. So arenda kũ whip emotion cia andũ, maica nĩ maritũha. Ingĩenda kũria atĩrĩrĩ, mwananchi ũyũ ũrathikĩrĩria, njĩra nĩkĩ kĩu kĩraritũhire gũkĩra ũrĩa rĩrĩa Raila ararĩ na thirikari kũrarĩ. What he's doing right now, nĩ aramenyire mikakati has been put into place. Now it is the time ũrĩa ndakwĩra rĩu, oro rĩu raba ĩno ya ngari nĩ ĩrorete kũ meet highway, na wona ya meet highway nĩ mũteremũko. My Kenyans, andũ akwa othe marathikĩrĩria Kimuri University, I know myself, let me, tondũ mwathurire na mũkĩheo, reke njarie hakwa. I know things are going to be good, just a little bit of more time. Me, I know what we have put into place. He ndagĩka ĩmwe ndona harĩa ũrenda kũingĩrĩra, na nĩndamenya waingĩra hau tũtirĩkĩria, twambe tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria, nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩkinyĩte haha hatĩ no nginyagia twanjie gũcenjia andũ aitũ meciria, na mũno mũno mũgĩkũyũ handũ arũma one gĩthomo nĩ gĩthiu thĩ mũno thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ That's gitũ. True. Gũtirĩ mũndũ ũgũithĩtie akabacania gĩthomo ta ithuĩ tu. Wauga tũrĩecarĩria, tũtiugaga serikali saidia, no hatirĩ mũndũ ũtiganĩte na biacara ĩ rĩrĩa twaiguaga biacara iria nene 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 ta mũndũ wĩtĩtwo Mũgĩkũ. Kuma rĩrĩa devolution yaingĩrire, andũ nĩ mathire makĩoyaga matũra mao, makĩanjagia gũkũra. Tũgwĩka atĩa tũcenjie Mũgĩkũyũ ũyũ, tũmũcenjie rĩciria rĩrĩ atĩ to nginyagia twatũre mburoti ici, to nginyagia twĩke maũndũ maya mangĩ, he kacĩra kangĩ tũngĩgerera? Na no tũrũrie atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ĩ no atwĩra mĩeri 6, mĩeri 6 githĩ tiguo anga mwana atigithagio kuonga rĩu akanjia kũrĩa? Na nĩkĩo ndakwĩra. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Correct. Reke tũikĩrie. Wayhill Reality Group twina Easter offer harĩ broti cia 50 by 100 Ithaga, Murang'a County, bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine, Easter offer ya broti cia 50 by 100 Ithaga na 150,000 Kenyan shillings only, kũndũ kwĩna motungata mothe mabata wa mũingĩ, maĩ, thitima, naguo ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na wenda kuona broti ici, gũtwarwo nĩ o mũthenya, warĩha ciringi 100,000 ta deposit, ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Kũbook site visit, hũra 0794767600 kana 0793767655 waranĩrie na ithuĩ. O rĩngĩ hũra 0794767600 kana 0793767655. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter is has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mwaka ũyũ ũtanakũra, erũhia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru. Ũrorio ũngĩerũhia atĩa? Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya broti cia 50 by 100, tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩta haku. Matuka ewa nĩ 199,000, Joska Sunshine nĩ 499,000, na broti ici ihutĩtie bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550,000, na broti ici ciothe no ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciĩna individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũhũrĩre thimũ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ũkaigua hĩ na twĩta mama njiga no nĩ njiguaga ngenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ndaririkana woka uhiki wa muthuri guo ca uria mwatiganire aca muthuri uria wakuregire ta mutumia ni woka uhiki wake. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 no tũthiĩte o wega hatirĩ ũndũ ta nganja. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS. Hello Mike, ask my member of parliament Mr. Gachagua what plans he has for Mairoinya Karampton Road. It's in a very bad shape. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũciri ũyũ ũngĩ akauga atĩ ũgeithĩke mũno, nĩ ũramũheaga kawĩra ga printing ngwĩrĩga kũmwĩtĩra atĩ ũkĩmũtũmĩre kanyamũ narĩ one cia ndubia. Nĩ akũnjĩra nĩ weũ. Narĩ one cia ndubia ndaugĩte rĩtwa rĩake. Na no tũthiĩte wega nĩ ndona nĩ nyingĩ mũno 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 nĩ ngũgeria gũthoma iria ngũhota. Mũnyui tuma haha atĩ nĩma thirikari na ndigwĩciria gwĩ thirikari yũĩ gwĩ communicatĩra ever in life tiga mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa arohurũka ũhoro President Kibaki wahotire gũthiĩ ũguo agĩcaria government spokesman. Government spokesman ona kũngĩagire kura itata nĩahotaga kuga matata macio mahingĩrĩirio nĩ kĩna no menjĩra no twarora na ndurumeni citũ nĩ tũrona menjĩra no we don't have tũkĩgĩa na government spokesman ũngĩ mũjeshi gũkĩra mũraia rita rĩrĩ ona tũtirona thirikari ĩna any government spokesperson haha naho tondũ tũtingiuga gũtirĩ maũndũ matekĩtwo no tũrona makinya marĩa marathiĩ magĩkinyagwo no tũrona maũndũ marĩa marathiĩ magĩkĩkaga no tũgwĩka atĩa tweherere ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ mũcokanĩrio wĩra ũrutĩke. Ndakwĩra hau nĩho thĩna ũrĩ na ndakwĩra thirikari ĩno yokire na goodwill nene mũno. Andũ nĩ mamĩendete na nĩ mamĩtĩkĩtie na they promised kwĩrĩra andũ nĩ mwerĩire andũ Alice mheshimiwa. Mheshimiwa Gachagua ũtarĩ deputy president Gachagua mũmbunge nĩ mwerĩire andũ indo na kinya nĩ ũiguaga ũkĩrwo ngĩiga Bibilia thĩ ũguo basically mũndũ arakwĩra atĩrĩ nĩ maugire wĩra ũkwanjĩrĩria kwanjĩrĩria which is true na Alice nĩ atabulate nĩ auga maũndũ marĩa mekĩkĩtwo no mũhaka thirikari ĩgĩe na communication. And I'll give you an example, a good example. Thaa ici rĩ Raila araiga tũthiĩ maandamano nĩkĩ? That is a starting point. Eha mũndũ wa thirikari wa gũcommunicate rĩ angĩrũgama uge atĩrĩrĩ mũndũ arauga atĩrĩrĩ ĩhĩ matira involve kũrehe commissioners IEBC panel nĩ njũru. Do you know Mike watho ugĩte IEBC Act mĩeri 6 mbere ya retirement ya commissioner kana chairman president ena hinya wa kuoya panel athondeke panel ĩmũhe chairman ĩ advertise wĩra wa chairman na arĩa mararetire ti arĩa mararesign arĩa mararetire. So 6 months to January rĩrĩa chairman wa IEBC ainũkire rĩ no arĩ president. It was Uhuru Kenyatta. Now they were very good friends with Raila Amolo Odinga like ũrĩa araricera uga rĩ makĩrĩ thirikari-inĩ ĩmwe. The president then arĩ na hinya wa gũcagũra commissioner na chairman designate. Wĩra wao nĩ gũikara meterere arĩa makainũka maingĩre wĩra-inĩ. Why didn't they do it? Na watho ũcio wakĩrĩ ho wa IEBC and it is there even today. Koguo ti atĩ nĩ commissioner acio rĩ that is it is important to tell people these things. Atĩ inyuĩ mwarĩ na hinya wa gwĩkĩra commission mwaikaria na commission mũkĩmenya andũ aya nĩ mararetire 6 months from now mũgĩeterera ithuĩ twaingĩra rĩ tũrakora No mũhaka commission ĩgĩkĩrwo ũrĩa yagĩrĩire, na nĩ makĩresign arĩa maresign, arĩa angĩ nĩ meka atĩa, nĩ twekĩra commission na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kĩũndũ gĩkĩ kĩrokire gĩa gũcenjia watho nĩguo panel ĩcenjie hanini to reduce na mbere ĩraheanĩtwo mwena ũyũ rĩ, it is normal, it is a good thing. Kĩũria nĩ rĩrĩ, Mike, na twanorania haha, nũ ũyũ ũrenda kũgĩa na discussion na ithuĩ atĩ the I in independent IBC commission, tondũ is supposed to be independent. I stands for independent. Discussion ĩno tũragĩa atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrehe mũndũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrehe panelist, nĩ wagĩrĩirwo nĩ, where is independence? Tũtikĩheria I, tuge rĩu ũhoro wa independence nĩ wehera I, tondũ Wanjakoya onake na Ĩtuĩke hinya individual. Onake nĩ arũgamaga president. Ah, yes. Koguo nake no oige atĩrĩ, na nĩ ndĩranindi mũndũ ũmwe wakwa. We need government to communicate about these things, atĩ communication. Na tũheane na rĩrĩ, against the backdrop of William Ruto acindire atarĩ na IBC, tondũ rĩrĩ, I mean, come on. Four. I mean, angĩkorwo nĩ acindire werĩ na IBC commission ana ana makĩrĩa mwena ũyũ rĩ, arĩa angĩ atatũ rĩ, nĩo moigĩte Uhuru Nĩ nĩ raia acinda. yatuire cira. Yona to tũra tũkĩnegenaga, nĩ ũririkanaga tũkĩnegena ABC ĩ mwena ũrĩa Chebukati aheire Uhuru gĩtĩ, gwĩtuĩka ningĩ nĩ eka ũru mũno, nĩ ahĩtia mũno. That's Koguo basically we can say on paper Chebukati akĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. So this thing of gũcabu andũ, gũtwarana andũ na gũtwara andũ IBC, akorwo nĩ tũrenda tuĩke independent, tuge nĩ independent, o ũrĩa ũrĩmĩrehe nĩ amĩrehe. Ũrĩa President William Ruto arekire, aracinda atarĩ na IBC, atagetwo kanya, tondũ no nyende ũnyonie commission ũrĩa arehete thĩinĩ wa commission ĩyo, but he is the president today, and I think that's a discussion we need to have, nĩguo rĩrĩ this thing atĩ he mũndũ waimwo right yake tondũ ndanahota ku influence who becomes a panelist, na koguo ndanahota ku influence nũ ũgatuĩka commissioner, ya mbe yehere. Na ndĩraiga with a lot of respect, tondũ rĩrĩ, ndũngiuga nyamũ ĩno ĩkoragwo ya ciama, muungano wa ciama ũrarehe panelist ũmwe atĩ ti mũndũ. Ndũngiuga LSK, Law Society of Kenya, yarehe mũndũ ũmwe ti mũndũ. Ndũngiuga atĩ Parliamentary Service Ũrĩa ũrehwo Commission nĩ yarehe mũndũ Ũmwe ti ti andũ mwega. ti a Kenya. Ndũngiuga atĩ Public Service Commission Aku yarehe nĩ wega. panelist atĩ ti andũ. I think that's a discussion we need to have, and have in a very big, tugoka haha to And discuss candid. IBC, tũranie And atĩrĩrĩ, candid. should we then decide IBC rĩ, o mũndũ akĩrehage andũ ake, tũkorwo na commission na 50 kũringana nĩ andũ aigana marũgamĩte? I think that's a discussion we Mike, need to have. Number two, ndetĩkania. but tiga hanini, mũthuri kauga atĩrĩrĩ, back to harĩa tũkwaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ na success yake. Gwĩcia my sister Alice, nĩ mũkwenda mũtuĩke bold rĩu, tondũ tũrona andũ nĩ matwĩhithĩire mũno. Mũthuri ũyũ arauga araheanaga basarĩ ya 2000, kamũtangĩnina basarĩ, muge atĩrĩ, mũndũ mwana wothe nindi athome. Ningire thukuru nĩ athome. Nĩtige kũgerera kwĩ mũmbunge through CDF ĩ mwetha wĩ North Eastern kana wĩ Kakamega kana wĩ Gĩthumo, mwana wothe nindi wa identify na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gĩthirikari rĩ, na mũkĩrĩ national government inyuĩ rĩ, na inyuĩ gũtirĩ watho mũtangĩhĩtũkia kinya ũra affect county governments. That's the beauty about the National Assembly rĩ, kamũtangiuga mwana wothe nindi o kũrĩa rĩ nĩ arĩthomaga, nĩguo Central akorwo nĩ 500 rĩ, na North Eastern nĩ 100 rĩ, othe magekora kĩrathi, mageka atĩa, magathoma, tondũ mwaiga mbeca mũcoke harĩa. Ũkona angĩ mararĩhĩra The andũ constitution deliberately ndĩahũthĩrire formula, kiugo formula hatirĩ handũ gĩũkagĩra, aca, yaugire criteria ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo ya kũgaya mbeca. Criteria nĩ kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩũkaga mũkaiga population, gũkarehwo kĩũndũ kĩngĩ kĩa size, gũkarehwo kĩũndũ kĩngĩ gĩa kuga thĩna ũrĩa andũ matũrĩte naguo. No niĩ Na ndĩrona poverty mũgũnda index rĩ, ũkĩheo you have mbeca. no poverty index rĩ, ndũrĩ na control yayo. Basically we are saying andũ a Mount Kenya region na ambunge arĩa tũraria ruga ĩno, nĩ mũkwenda rĩu mũnyitane na njĩra nene mũno. High time. And I'll give you a good example. Rĩrĩa brother ya DPP Haji atuĩkire nĩ aheo tigiti wa Jubilee, UDA ona ndĩarũgamirie mũndũ na nĩ ya Duale. Mũthenya ũcio, mũthenya ũrĩa mũndũ atuĩkire nĩ acinda gĩthurano, atwarirwo kinya State House kwĩ President Uhuru nĩ kinya Duale arĩa wa UDA, because they know what they want. Na nĩ ũrĩrora andũ acio maikaraga me kĩndũ kĩmwe. Even you guys must come together, munyitanire akorwo nĩ mũrenda gũteithia mũndũ wa Mount Kenya in a big way, tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũtiga kwĩhenia na tũkĩaria ruga ĩno twĩranage, ona tukiugaga twĩ bũrũri bado wega maũndũ manjagia na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ, na tũrĩ ahinyĩrĩrie. Hinyĩrĩrie. Ndũrĩ hĩndĩ ũgwĩka ũndũ ũtuĩke ndũraheana basarĩ ya 2000, na ũgacoka ũkona mũtandao-inĩ andũ maimagarĩtio na tũbagi tũrĩa twa gũthiĩ airport. Ciana cia North Eastern Ikiumagara. igĩthiĩ ikiumagara, igĩthiĩ gũthoma na gũkũ Na nja. pilots, kũrĩhĩrwo. Do you know it's not a small issue? This is a very big story that we need to have a conversation about. Mheshimiwa George Don. Rĩu nĩ twakinya harĩa Ndona nginya point ĩyo yatũma ringe metha. Nĩ hakinyĩte handũ rĩrĩa ndĩrathire kũheana basarĩ, na ndĩroiga angĩkorwo rĩngĩ mbeca ciraheanwo gũkoneka tarĩ mũmbunge ũreka atĩrĩ, ũraneo rĩ, Kenya ĩno reke mwana wothe agaciarwo oĩ nĩ agũthoma. Kibaki nĩ augire ũguo. No gũtigakorwo atĩ mwana wĩ North Eastern ena opportunity nene mũno kũrĩ ya mwana wĩ Karampton. Yes. Kũrĩ mwana wĩ Ndaragwa. Na rĩrĩa ndĩrauga na Mike nĩ akugĩte ona tũtige kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling, twarie ũhoro wa tweherie winner takes it all. Ũmũthĩ rĩ ona thĩna ũyũ ũrona mũndũ ũyũ akĩrehe thĩna rĩ, korwo no kũmenyeke mwana ũcio wa gwake, mwana ũrĩa wa Kware, mwana ũrĩa wa Turukana agakorwo na opportunity ya mathomo ta wake rĩ, mũndũ ũcio no arehe thĩna. Reke tweherie ũhoro wa kuga atĩ kũrĩ ciana cina mbeca nyingĩ kũrĩ iria ingĩ, tondũ gĩkũyũ gĩkĩ gitũ thĩna ũrĩa tũrĩte nĩ hingo tũrawona. Na tondũ nĩ njũĩ Njenga no ũkorwo ndũĩ mũnini, kũrĩ ngo gwatuĩkĩte atĩ mbarathi yohwo bunda ĩke atĩa? Ĩmĩkinyĩre. Rĩu bunda nĩ yokire, nĩ yamĩkinyĩire na ĩkĩmĩhĩtũka. Bunda ndĩkĩohorwo rĩu, ndigiri ndĩkĩo, mbarathi ndĩkĩohorwo rĩu ĩ, ndĩgagĩkue. Ndiũĩ kana nĩũiguaga karuta kau ũguo. Ũmũthĩ ona ndiũĩ Kamotho, JJ Kamotho, mwathani akĩmũhurũkie wega, arĩ among the people matũmire bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ thutha mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ thukuru gĩetagwo nĩ quota system kana nĩ kĩ? Weka standard 7 ndũgathiĩ thukuru ĩrĩa wĩtĩtwo. Ndĩna andũ marĩ ho Gĩkũyũ gĩatuĩkire demoralized na ũhoro wa mathomo kuma hingo ĩyo, tondũ mwana nĩ ahĩtũka biũ wega nĩ etwo I10, no tondũ nĩ wa Nyandarũa ndangĩthiĩ kũ thukuru ĩrĩa njega. Mageka atĩa? Bũrũri, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere wega mũno, Njenga, Mike, nĩ arĩa metĩkĩrĩtie gũcindana gũkorwo nĩkuo kũra thrive, nĩkuo kũreka atĩa, kũratwara bũrũri na mbere. No ti atĩ amwe ma develop mũno manyitanyitwo. Malaysia twarĩ nao, Singapore twarĩ nao. Ta njĩra korwo nĩ monire andũ arĩa marageria kũ discover indo, marageria kũhingũra factories, nĩ ogĩ mũno manyite andũ arĩa matareka atĩrĩ. Bũrũri ũcio ũngĩrĩ mbere ũguo. Mũgĩkũyũ korwo nĩ arekereirio athiĩ na mbere ũrĩa athiĩte. Ĩbunda ĩyo, mbarathi ĩyo ĩngĩthiĩ cindane, mbarathi ĩngĩcindanĩra bũrũri rĩ, thĩ bũrũri ũcio ndweka atĩ, ndwamenyeka. Mbarathi ĩno nĩrekwo ĩohorwo matamu na kĩ, ĩrute ĩrute wĩra. No kĩndũ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ reke mwana agĩciarwo amenyage nĩ iganane na ũrĩa ũngĩ. Onyango, Kamau, acio othe gũtigatuĩke ta rĩu ndĩ Ndaragwa niĩ. Mwana wa Ndaragwa nĩ etwo Nyeri High. Etwo Nyeri High. Wa Garissa nĩ etwo Nyeri High. Makĩingatwo, ũrĩa nĩ mũrĩhĩre nĩ thirikari, tax ĩrĩa tũrutĩte ithuothe. No wakwa nĩ ingatwo tũramũhe ngiri cigana? Igĩrĩ. Njenga ndĩrakĩririe nginya mbeca cia kũheana, tondũ ndĩraheanire 40 million. Against 30 kĩndũ. Na ona ngeretie ũguo wothe, ngĩnengera mwana ngiri igĩrĩ ũguo ngarigwo, ĩ mwana ũyũ tondũ nĩ athiĩ thukuru rĩ, nĩ arĩkie, ena uniform. Ena uniform, ena kĩ. Na harĩa harĩ mwana ũrehirwo thukuru na ndege ta na gũkũ Turukana nĩ marehagĩrwo nginya ndege, kũrĩ ciana iratwarwo nginya mũrĩmo, no mwana ũyũ nĩ agũthiĩre mwana ũrĩa wakwa wa Ndaragwa, niĩ nĩrĩpiwa 10,000. Auga Gachagua aramũnengerire ngiri igĩrĩ. Wakiri, reke ciana ciaciarwo ũguo gwatuĩkire Kibaki augĩte kĩrĩa free education. Reke tuĩke ona akorwo ti free biũ rĩ, no kĩrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩho gĩa ciana gĩa gũthomithia ciana nĩ kĩgayanio ciganaine. Tũgĩthiĩ gwetha ũhoro wa barabara wa maĩ kana kĩrĩ, reke twaragĩrĩrie. No mwana nĩtũtige politics na ciana. Haha gĩthomo gĩkĩ gitũ na harĩa tũgũthiĩ na rĩu no uga wega mũno, mbarathi ĩgĩkĩohwo. Ĩgĩkĩohwo. Na rĩrĩa yohirwo ndigiri ĩgĩũka ĩkĩmĩhĩtũka. Ĩkĩmĩhĩtũka. Nayo mbarathi rĩ ĩkĩhana ngũkũ ĩrĩa ĩrutagwo rũgũrũ yohetwo magũrũ, woka wamĩohora wamĩiga hau ĩikaraga o hau. Rĩu na hau na hau nĩho tũkinyĩte. No nĩ njohore Mike. In fact ona ngĩama kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mendanĩte ta mbunge? That's a very critical question. Nĩtũgũkinya ho. Nĩ mwendanĩte na tondũ nĩ inyuĩ mwĩna mũnene wa budget rĩ, Na munene wa nĩ icio nĩ itĩ nene mũno ndiũĩ kana nĩ ũyũ mwena munene wa budget, mwena majority leader, andũ acio nĩ senior people. Nĩ tũgũkinya hau tondũ no mũrĩtwĩra hwaĩ nĩ njũĩ nĩ kũratũmirwo bũrũri mũgima, no amenya kĩrĩma kĩanacemania andũ magĩaga nginya na gũthũkĩrwo nĩ nda, ũkaigua andũ magĩa malaria. Nĩ ndĩramerire atĩrĩ, nĩ tweranĩte tũgacoka thutha wa hema na nĩ tũracokire. That one I remembered when rĩrĩa twokaga haha tũkaiga mũgĩkũyũ tũkarũgama wega rĩrĩa tũgacoka thutha wa hema na nĩ tũracokire. Reke nyambĩrĩrie haha ha cukuru. Na mheshimiwa nĩũĩ nĩ hĩndĩ araingĩrire rĩa mbere, rĩu nĩ akũnjoin. Akũnjoin rĩu kũrĩa bunge tondũ niĩ ndoka ndaikara, this is something I've told even the president. Na niĩ ndiugaga tu ngaikara ũguo, ngĩoya makinya ngĩthiĩ nginya kwa mũnene witũ wa CDF ũrĩa ũrũgamĩrĩire CDF, CEO wa CDF. Ithe ngĩmwĩra me I'm not comfortable. No. Na ndigũikara thĩ waikarĩte mwena ũcio ũngĩ wa gĩtĩ. Ngĩmwĩra hapana. Na ngĩmwĩra reke ngwĩre, kĩu gĩtĩ wĩikarĩire, ngĩmwĩra he andũ mokaga rĩ, niĩ ndiĩkira na niĩ ndiũĩkaine nĩ andũ na gũkira. I am not comfortable na mbeca iria ndĩraheo cia CDF. Niĩ ona ndirĩ ndĩraheana ciakwa anyui, ndirĩ ndĩraheana mũnyui, ndirĩ ndĩraheana mbeca ciakwa cirio harĩa. Nĩ ndona makĩũria mĩtaratara. Mbeca ndiheanĩte because ta thikĩrĩria ngwĩre, mbeca ciakwa cia CDF ndĩra mheshimiwa nĩ mirioni 30. Application yakwa rĩ ĩrarĩ ngiri 26. What does that tell you? If at all I'm giving today, ingĩheana ngiri ĩmwe. Doesn't make sense. That's true. Application 15,600 applicants. Yeah, application yakwa rĩ yarĩ 26,800. Hetwo 30 million. Ngiri ĩmwe. No maheirwo mũndũ ngiri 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 ngiri. Ngĩamba rĩu he criteria ndĩrahũthĩra. You know, rĩu ngamba kuoya fomu ciothe. You know, and I like to be very honest. Ndĩramba kuga atĩrĩ, nĩgetha hutie mũndũ wothe wĩkĩte application rĩ, rĩu na haha nĩho ndĩrakora thĩna ũrĩ rĩ, mũciĩ ngamba kũhutia ũmwe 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 nĩgetha fomu icio nyambe ndĩciharũrũkie, nĩgetha wona ndakũnengera tũbeca mũnyui ũkaigua at least ndakũnengera tũbeca tũra make sense. No ũkariganĩrwo nĩ ndatiga mwana ũngĩ, he mũciari ũrarĩ na ciana cigana ithatũ, na ti ũru kũgĩkorwo na ciana ithatũ gwaku nyũmba. Icio nĩ Ngai na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ kuonania atĩ it is those modality as I'm sitting down to try and work out. Work out. But niĩ ndiikarire thĩ. Immediately ndaingĩra ndathire ngĩcaria CEO. Ngĩmwĩra niĩ ndigũikara ndĩ very comfortable. Ciana iria ciĩ Thika, or even the population itself in Thika, you cannot compare me na constituency iria ingĩ njũĩ haha na haha na haha harĩa. Na ngĩmwĩra atĩ gwakinya bursary no igue nĩ make sense rĩ. Gwakinya bursary rĩ, macio mũraiga ya mũgũnda rĩ, mũtirĩ mũgũnda ũheagwo bursary. Bursary ĩheagwo mwana. Mwana. Ĩheagwo mũgũnda. So ngĩthiĩ ngĩmwĩra tareke twambe amba ũtigane na ũhoro wa CDF, tareke twambe twarĩrĩrie mbeca iria cithiaga kwĩ bursary. Tondũ bursary CDF itũ yaheanwo rĩ, ĩkoragwo ĩtũrĩtwo atĩrĩrĩ, bursary, sports, environment. Ngĩmwĩra tigana na kũu na development, tambe ũtigane na development, twambe tũkĩhe mbeca cia bursary. Rĩu tũrĩambaga kwarĩrĩria mbeca cia bursary nigetha mwana wothe, nigetha ngonaga atiriri onani mwana wakwa aracoka thukuru ena ũrugarĩ. Na nĩ tũcukumĩte mũno, ndĩmagithĩtie thayũ mũno, nginya nĩ ndĩronire last week nĩ nderirwo atĩ tũthiĩ tũkarore present at different option. Na niĩ ngaiga different option yakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũigua mwana ũcio ũngĩ akĩheo 10,000 ona wathĩka araheo 10,000. So hau nĩho tũkinyanĩtie na ndĩrakũra ngũmĩ cukuru na ndirenda kwendwo. Na wona ndoka rĩu nĩ harĩa mũndũ okaga, na hau nĩho ngoka nginya television-inĩ, twathiĩ tũigana nao twarega kũiguana, gũka television-inĩ njarĩrie andũ arĩa mena ciana na maratwara cukuru. You see, because ndathire ngĩra CEO, ona andũ othe nĩ mamĩũĩ, ĩtagwo initiative ya, na nĩ ndĩmĩarĩtie mũno, ti atĩ ndimĩarĩtie, nginya ndĩmĩarĩtie nginya news-inĩ, nginya ngamenya handũ hothe. Ndarũgamire ngiuga it is not enough. Na thikĩrĩria ũrĩa ndamerire, why don't we have super constituencies? Not super because it is Alice Ng'ang'a who is sitting on that seat, Eduardo. because on he mheshimiwa ũngĩ ũngĩũka. And we see these super constituencies even in America. There are those maciĩtaga colleges that cikirehe nginya kura rĩ, ciũkaga na ũritũ mũingĩ gũkĩra iria ingĩ. Ngaiga atĩrĩrĩ, handũ ha gũkorwo nĩ one man one shillings one yendaga kuongerera njumbe angĩ, ngaiga atĩ Thika ti mũjumbe ũngĩ marenda ongererwo. I can one with one mheshimiwa, handũ ha kuongerera mũjumbe ũngĩ ũroka kũrĩa mbeca na kũrĩa kĩ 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 rĩ, mũjumbe ũmwe nĩ akũrũgamĩrĩra. No ndĩ kũu rĩ, ngamenyekanaga atĩrĩrĩ, what is the minimum Constituency yagĩrĩirwo gũkorwo nayo. Constituency rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo na andũ igana nĩgetha ĩtwo constituency. Makaiga 50, andũ 50, ĩyo nĩ constituency. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, Thika rĩ, tũtikĩrĩe maita macio matatũ. Ena kura ithatũ. Twĩna kura cigana? Ithatũ. Nĩ kuonania ona ũgĩtũhe basarĩ rĩ, ũtũhe na Maita vote matatũ. Cigana? Matatũ, nĩgetha mwana wothe wĩ kũu rĩ, and they don't need to have another mheshimiwa. No. They don't need to have another mheshimiwa. Me as a mheshimiwa, give me that money. Ĩyo ndĩmĩthiũrũrũkaga ũrĩa ngũhota. And I'll push that one until it comes. Ngũmĩ push andũ mende kana matiende. I am pushing na ngaiga atĩrĩrĩ, I am not calling myself as super mheshimiwa, but I'm calling it super constituency. Ĩrarĩ na Wainaina, ona ũyũ ũngĩ ũgoka after me. Ti ũndũ courtesy ya rĩtwa rĩake, courtesy of the constituency to where you are sitting. Akore ũndũ wa rĩirũ ũrathiĩ na mbere. Thiĩ Rũirũ. Rũirũ ĩkoragwo ĩingĩrĩtie na andũ kura 4,000. O nĩ magũthĩte 160. Yes, kura ona ndinaiga population, ndaiga kura. Nĩ magũthĩte 160. Ũgacoka mũthenya ũngĩ tũkĩaria haha atĩ ndaigua mũjumbe ũngĩ atĩ he gĩtĩ kĩranaribairwo kĩa North Eastern. I want to say atĩ mũjumbe ũcio wa cindĩte arĩ na 5,000. Atĩ arĩ na ngiri cigana? Atĩ arĩ na ngiri cigana? Ithano. Gacoka wona twatũ gũteheo mbeca rĩ, o makongererwo anga maigaga cia marginalized. Imagine. No haha twakinya cia basarĩ, and I am telling you, na rĩu mheshimiwa nĩ mwega, reke manjie kũheana basarĩ, nĩ makwanjia kũigua ũrĩa ndĩraiga, nĩgetha wona twakinya mbunge ndamwĩra ĩ niĩ ũyũ njũkĩte nĩ ngagĩa na voice ĩgakorwo with no apologies ya kuga atĩrĩrĩ, mbeca ici tũkĩgayanio atĩ Gachagua athi na mbeca cigana ũna, tũkamba kuga cia basarĩ nĩ cigana. Thank you. Nĩgetha mwana ũyũ rĩ akorwo ena mbeca already, akoragwo e equal na mwana ũcio ũngĩ, na gũtirĩ mwana wĩna roiko na mchuzi mix gũkĩra mwana ũrĩa ũngĩ umĩte, gũtirĩ wanda na wa mũgongo, you see. It's true. Nĩ kuonania right now hena wanda na hena wa mũgongo. Let me come to the meeting that we had yesterday, o ũguo wanjĩra television-inĩ nĩgetha ahote kwarĩria kuma Nĩ our side of mũracokire you. Thutha wa hema. And I was happy. Nĩ ũrĩ wainũka ũkaigua gĩkeno kĩngĩ kĩraimũkana na ngoro. Na nĩ ndĩrerire atĩrĩ, Kenyans, mũndũ wanathurwo agathiĩ mũciĩ na agacoka, niĩ hiana tawe, niĩ ndĩigire ndĩaragia ma. We ũrakario nĩ niĩ. But me, I'll be speaking the truth. Ira ndĩinũkire ndĩ mũkenu because tucemanĩtie, ngaigua haha tukaria, tukaiguana, tũraria na mũndũ wa Tharaka, na tũraigire twarie okorwo we ndũigua mũtharaka nĩ arogora, ndũraigua, twaigire aria gĩtharaka. Tũkwĩruta tũkwĩruta kũigua. Tũkwĩruta kũigua na ku understand mwembu, tũkwĩruta kũigua na ku understand. We are gema, we understand one another na tũrĩaragia ũguo na tũraririe. Ndĩrenda gũkwĩra tũraciaririe cia mũciĩ, ona mũndũ wothe ainũka na tũra na tũraria na tũrakorwo na resolution na tũraigua ũrĩa maũndũ maitũ ma indo iria ciothe citwĩgiĩ ũrĩa tũrĩciaragĩrĩria na tũraigua. Wona waigua Gachagua nĩ oka na idea njega, ũkamũnyita mbaru na mũgathoka nake, because tũtireka ũguo nĩ ũndũ wakwa, tũreka ũguo nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Noguo waiga wega umaga na mũciĩ. Ĩ na ngemi ciumaga na mũciĩ. Yes, I am a national leader, no nginya hinya wakwa umĩte kũrĩ andũ arĩa mathurire na umĩte na mũciĩ, na tũracirũgwo na tũraiga tũkoragwo a mbere. Wona twaigua ng'ania nĩ mwega, ona okorwo ti niĩ ngũkĩte na idea ĩyo njega, no waigua idea ĩyo yoka gũcenjia andũ a gwitũ, ũgateng'era. Waigua idea ĩno nĩ yoka gũteithia kahũa, macani, makorobia, kĩ mĩraa, kĩndũ gĩothe waigua ĩroka gũteithia, ũgateng'era na ũkanyita mbaru na ũhoro ũcio ũgacoka na mbere. Oka mbunge mũthenya ũcio tũgakorwo tũikarĩte mbunge, nĩgetha wona speaker iga, "Who else want to contribute?" Tũgakorwo twĩ kũu ũkuĩte noti ciaku, ũgekĩra mũkonde, tũgoka tũhĩtũkĩtie, because we are part of this government. We are part. Hatirĩ handũ tũra apologize. Ona ũngĩrora kũringana na ũrĩa president witũ atũhete itĩ, arageria gũtwĩra you are part and parcel of this government. Ithuĩ tũhetwo kamweke gaka, twarega kũdeliver, tũtikanere andũ aitũ tũtiaheirwo itĩ. Itĩ twĩ nacio. Twarega kũdeliver, tũkarega kũdeliver tondũ nĩ tũraregire, ti andũ itĩ tihe. Twĩna cabinet secretary wa trade, twĩna cabinet secretary wa maĩ, twĩna cabinet secretary wa mĩgũnda, twĩna cabinet secretary wa ngirigaca, twĩna attorney general, twĩna wa security, twĩna Budget. Twĩna budget, twĩna majority leader, twĩna ma PSs, twĩna ma CASs, twĩna itĩ cia other National Assembly. Niĩ ndĩ chair wa social protection, ĩrĩa ĩna andũ akũrũ, ĩrĩa ĩna youth. If we don't deliver, tũtikana blame mũndũ ũngĩ. Agree. Twarega kũdeliver, tũgakorwo nĩ selfishness, tondũ nĩ ndaigua tini ndoka na idea ĩyo rĩ, idea ya njenga ndingĩmĩ support, na nĩkĩo tũraigire hau tũraiga no sabotaging one another. Ĩyo ĩrarĩ one of the resolution. No twanona na twanakona ya munyui twakora mugereire gacira kega no haria mbere hari ona mundu ureruta thiri cianyu ni tugukorwo tuciũĩ kahinda gatarĩ kũnene ni tugukorwo ona iria mũrarĩirie cia thĩiniĩ mũno no ikwĩyumĩria nĩkĩ tondu wa kwaga ũrũmwe na nĩ ũkorirwo woria kĩũria kĩmwe kĩu atĩ kana nĩ megũkorwo mena ũrũmwe. I agree na nĩkĩo njũririe atĩrĩ nĩ mwendanĩte tondu mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũsimamo ũmwe. Twĩna gĩtĩ kĩa deputy president, the second in command wa bũrũri ũyũ, na nĩ justice na gĩa chief justice twĩnakĩo, na nĩ ũrona rĩu rĩ ona kĩrĩa gĩekĩrĩtwo hau gĩgatũgaga ũguo gĩa chief anga kĩrĩ chief cabinet secretary rĩ rĩu gĩtirona rĩu nĩ tũtirakĩigua mũno. Na niĩ ndakena nĩ kũigua nĩ mũracoka na thutha wa hema na maũndũ maitũ ti maingĩ, like we said here, mũgĩkũyũ nĩ mũruti wĩra. By the way, mũgĩkũyũ abataraga o kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kwega nja gũtirĩ na ũru, agokĩra agathiĩ akahanga maũndũ make na akahanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na I agree with you, ũhoro wa delimitation rĩu rĩ nĩ ũkũritũha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndũngĩongerera constituency ũtahingũrĩte katiba ũgathiĩ referendum nĩguo ciũke makĩria ma 290 ũkĩongerera itĩ iria ũrekĩra. Ona ũngĩhingũra thaa ici rĩ, mheshimiwa ũteng'erie ndeto ĩhĩtũke na ĩhĩtũke guothe na ĩthiĩ referendum na ĩhĩtũke rĩ, igoti rĩarũndire BBI nĩ itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ president nĩ ekĩrire kĩrore hau, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ-participate, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka maũndũ ta macio nyamũ ya mũingĩ. Ũndũ wa kerĩ, Mike, ona ti the substantive bill nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩtagwo harĩa twaugire atĩ constituency nĩ cia create, gũtirĩ na thĩna wa gũ create 70 constituencies, no domiciling kana kuga kũrĩa igũkorwo rĩ nĩ wĩra wa IEBC. Koguo thaa icio na no ũthiĩ wĩke mũtaratara ũrĩkie unengere IEBC, IEBC utaramenya no yuge constituency nĩ mweka wega nĩ gũthondeka ĩ no igũthiĩ kũna na kũna na kũna tondu icio hĩndĩ ĩyo BBI nĩ yageretie ĩgaciĩkĩra Murang'a cigana ũna, Kiambu cigana ũna, Nairobi cigana ũna. Rĩu rĩ no ũthiĩ kũgeria wĩke atĩa. Koguo my take is this, o ũguo ũrauga atĩrĩrĩ, kũringana na population ya andũ mahana rĩ, nĩ kwanjia kũgĩa na discussion. And the beauty about population, to ithuĩ twĩna andũ Kakamega mekuo, Ruia mena andũ, ona kũrĩa kũngĩ mena andũ. Rĩu kũgũra ngũnji ĩyo yoka rĩ, nĩ mũgũkorwo na numbers, but no mũhaka mũkorwo inyuĩ rĩ mũnyitanĩte. Ririkana mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũbinga formula ĩrĩa twarehete ya Senate arĩ governor ũrĩa wĩ Nairobi. Formula ĩrĩa yokĩte ya kũgaya mbeca rĩ na ũingĩ wa andũ rĩ, na taru Michael nĩ wathomire nyamũ ĩyo, tugĩte atĩrĩrĩ, na ti niĩ gũkiuga nĩ gũthoma ndathoma ũrĩa yandĩkĩtwo, akorwo nĩ thibitarĩ tuge Kiambu for example rĩ, nĩ tũtige kũthiĩ na karaũndi kanene, nĩ tuoye thibitarĩ cia Kenya ciothe tũranie atĩrĩrĩ, outpatient Kiambu rĩ, thibitarĩ ya Kiambu hospital rĩ, makorwo marĩ andũ aigana, inpatient nĩ igana mena insurance, Northeastern taguo, Turukana tacio, mbeca iria ciagayo cia thibitarĩ rĩ, nĩ ithiĩ specific hospitals kũringana nĩ andũ aigana maroka. Ũgũkora kwa Alice Thika rĩ, Kiambu thibitarĩ yake ya Thika hospital level 5 rĩ, andũ mahana atĩa? Ũguo thibitarĩ ĩyo nĩ kuongererwo mbeca. No rĩrĩa monire ũguo makĩũria rĩ, ithuĩ takĩrĩ thibitarĩ icio, tũkĩmera andũ marora ũmũthĩ matietagĩrĩra thibitarĩ yakwa. Nĩ tũgĩe na mũtaratara wa equalization ũcio mũraneo mwake thibitarĩ. No thaa ici tondũ warwara ũkũingĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, wathiĩ Thika, wathiĩ Gatũndũ, wathiĩ Gĩgania, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wakora thibitarĩ ĩra exist na wathondekwo, ũcoke ũtuĩke mbia ciaku cioneka rĩ ciatwarwo Pokot na Turukana, no thibitarĩ ĩrĩa ũrathiĩ ndĩrĩ na mbeca. Ngakiuga maũndũ macio rĩu no mũhaka tũtuĩke tactful, na ũguo mwega no mũhaka mũnyitane na tũtigĩũkire gũtara heshimiwa. Niĩ ndũgamaga ngagwa. Haha no nginya But the bottom line must be is population must count one way or the other. Yes. That's democracy. Population must count, Mike. Na no makatũhĩgĩre andũ aya tondũ nao nĩ matũhagĩrĩra mũno. Na every time ũngĩkarora hĩndĩ ya formula macemanagia na nĩ mendete mũno gwĩta media, makaiga nĩ tũraninwo, nĩ tũreka atĩa. Na ithuĩ rĩu no mũhaka ũguo njugire arĩriai andũ aitũ na muonanie kwendana. By the way, ona wakorwo nĩ ũrakarĩtio nĩ Bwana Gachagua, ũgĩthiĩ kwaria ũkĩrĩkia na ũkamaririkana na Gachagua nĩ my colleague, tũratwarana hamwe, nĩ andakarĩtie hana, no ningĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ tũngĩonania ũrũmwe ũcio rĩ, andũ mekũinaina. And what will happen, kĩrĩa tũrenda rĩ, tũkũbakwo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ tuonania ũrũmwe. Akorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa bursary, my brother Alice ndarĩ na bata na gũtinda arũmĩrĩirwo nĩ atumia makĩcainĩrwo fomu, arenda ciana ciake ithome. Koguo kũngĩtuĩka Kenya ng'ima rĩ, ciana nĩ 500 nĩ igayanio 10,000 10,000 10,000 nĩ ithiĩ thibitarĩ kũrĩa mũndũ arathiĩ. That's what we are saying. Na population ya ciana ici, Mike, it is known. Yes. Andũ arĩa nindi rĩ nĩ moĩkaine nĩ kũna na kũna. Ciana ici nĩ ciũĩkaine ma. Na mbeca iria iraheo basarĩ Kenya ng'ima rĩ nĩ ciũĩkaine. Wakorwo nĩ mirioni nĩ bilioni ĩmwe rĩ na ciana nĩ mirioni cigana ũna nĩ igayanwo ũguo. Ona tũtige kũnengerwo mbeca icio nĩ ithiĩ thukuru. Thukuru. Tondũ no ndauga atĩ nĩ cia thirikari. Thukuru ici rĩ irenda bilioni kana mirioni 200 igatwarwo kũu handũ ha mũnengerwo. Now let me tell you, even right now if at all I'm writing a check. Niĩ ona ndindaga ngĩnjĩraga aciari atĩrĩ ĩmũtire 10 because I know them. Okorwo nĩ Mang'u High School, aciari a ciana cia Mang'u High School, I do one check. Yes. I do only one check. Kamera nĩ kũrĩ ngorwo nyandĩkĩte no kũrĩa atachagi another attachment. Ici nĩ cia ng'ania na nĩ cia ng'ania na nĩ cia njenga na nĩ cia ng'ania na nĩ cia ng'ania. Cheki ĩmwe. Koguo cheki ĩyo rĩ yagĩrĩirwo nĩ kuma national kero kũrĩa obici ya ciana cia Bungoma, cia Kakamega, cia Thika, ya Mang'u ĩgathiĩ Thika. Othe magakorwo me equalized. No niĩ atĩ ũhoro atĩ wa gũikara ũkonaga andũ amwe mwana ũmwe nĩ arehirwo mirioni ĩmwe atĩ ya gũthiĩ gwĩka pilot. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩona kamirioni kau kamwe ndĩkainanĩtie ngakainania nginya maita 100. That one I want, na nĩ tũracirire, no, but to be very honest, I want to tell you na tũrera na tũrĩcemanagia after every 3 months. That's good. We'll be meeting after every quarterly. 3 months. Mike, harĩ kaũndũ kamwe gatũrĩte tũgĩikĩria ĩ gũtuĩkaga tũgĩthiĩ kwaria twĩna president tũtihotaga kwaria. Ũrathiĩ kuga kwaria ĩti inyuĩ mwĩna president. Rĩu tũtirĩ na president. Rekei tũnyitane Mount Kenya nigetha to reclaim what was ours. Tutina president riu ni twariririe andu aitu. Ndenda tuikirie tugicoka ni tukurania atiriri he maundu maingi muno mararorwo ukaigua taru ite iria iraheanwo waigua CAS wathie mwena uyu ungi wakorwo ugithikiriria ongorwo ni ta parastatals ukaigua ni marutwo angi ni mekirwo ni mugutwira kana ni murariria kaundu kau karire aria angi marerwo atiriri ati te mai riu tunyitite simba matu inyuĩ ni murona uguo no kiuria tuikirie coke kahinda atari kunene. Ai na ngima ĩno nĩ ikarire mũno we. We gaka nĩ kanini ongerera ngima man. Hey, tambai mũkire haha hena ũhoro mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra mburoti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ mburoti citũ ciothe nginya 50,000. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũthiĩ ndĩmũtware kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ 50,000. 50 namo mathogora rĩ nĩ gũtinangia. Gũtinangia tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Ruiru kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima? Hisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ mburoti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Mburoti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na rami. Mburoti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega. O warĩha ciringi 300,000 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ndaririkana woka ũhiki wa mũthuri guo ca ũrĩa mwatiganire aca mũthuri ũrĩa wakũregire ta mũtumia nĩ woka ũhiki wake. Tũtigirwo kĩmũrĩ gĩthiĩte na mbere mũno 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 haha. Ndona andũ makiuga very great debate, na ũkauga ngeithĩria my former boss MP Gachagua, Peter Karimi kuma kũrĩa Naikuru. Acio angĩ makauga thank you very much for a wonderful debate. This is what we want as Kenyans. Na ta ũrĩa tugaga noigua o hingo njugaga atĩ thayũ bũrũri wao wa Mũgĩkũyũ, bũrũri wa Mũgĩkũyũ no nginyagia tũkorwo na no nginyagia tũnyitane ithuothe, kana twĩ kũ kana twĩ kũ, kana ithuĩ twĩ media, kana ithuĩ twĩ kũna, kana ithuĩ twĩ kũna, inyuothe mwĩ kũu, ithuothe tũcokanĩrĩre hamwe tũranie ciana citũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Reke tũingĩre ũhoro wa na ndĩrenda kwanjĩrĩria na mũnyui tondũ wa rĩrĩ kwĩ itĩ nyingĩ mũno ikoretwo ikĩheanwo. CAS nĩ wacio itĩ nĩ iraheanirwo. Tũcoke tũingĩre kũndũ gũgwĩtwo parastatal boards. Parastatal boards amwe arĩa marĩ kuo ona matininĩte mĩeri 6 kuma rĩrĩa mekĩirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ ho, makang'orwo ũkerwo kaitũ ĩkĩrĩ aya. Na wathikĩrĩria na warora trend ĩno rĩ, ũkona gacĩra karagerwo gegũcoka kahane ta kangĩũka gatumũre ironda nyingĩ mũno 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 cia tene. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mike nyambe njuge atĩrĩrĩ, hau kabere rĩ twarĩ na mũndũ warĩ mayanko etagwo Mũrũgũ, aheirwo wĩra wa PS kũrĩa wa Rwaka. Akĩheo PS nĩ ũririkana ũhoro wa youth ũgĩũka na youth sports na kĩ. Mũthuri wa mũraihu mwerũ. Mũthuri ũcio etaga andũ handũ hetagwo chicken. Ndirikane nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Nahashon wendagia pork gũkũ harĩa Kĩhunguro. Etaga andũ magatrainĩrwo handũ hetagwo chicken. Wetha wĩna maratathi kana ndũrĩ, akauga no mũhaka mũkorwo mũngĩmwethera wĩra. Gwa kanjũ thirikari no kũrĩa kũngĩ. Wĩra wa tene waheo PS kana waheo board icio ciaheanagwo ndwakoragwo wĩ waku, maita maingĩ wakoragwo wĩ wa mũingĩ ũrĩa ũraserve. Na ndĩra expect President Ruto ndarakũhe wĩra wa minister ũkorwo wĩ we nĩguo rĩrĩ, tondũ we wĩ ũthiũ wa andũ arĩa mamũbakire kuma kũndũ kũu rĩ, nawe gucia andũ arĩa ũkũhota kũgucia meke atĩa mahote na ti andũ othe mangĩandĩkwo wĩra. Menya ũrĩa ũkũgucĩrĩria andũ aku nawe tondũ ndegũtindĩrĩra. Waheo CS ndũkone tarĩ kaũndũ kanini, nawe ũkagucia andũ na ũkamonia ũhoro wa ũtongoria na ũrĩa ũgũthiaga na mbere. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene na nĩkĩo wonaga kinya andũ makĩ disconnect nĩ atĩ Mike tuma nawe ũmũthĩ ingĩtwo ũmũthĩ heo wĩra wa CS thimũ yaku ndĩrĩmĩonagĩra view sasa. Ĩyo no ngwete tondũ nĩ yanyu. Ndĩrĩmĩonagĩra view sasa. Na no mwaka wa upload na mwaka wĩke atĩa. Na gũtirĩ ũndũ mwekana na mũndũ ũcio. Na ona rĩngĩ ona ti kũmũhoya ũramũhoya. Ona kũrĩa arathiaga rĩu ndangĩthiĩ na ndangĩka tondũ rĩu nĩ aneneha na njĩra nene mũno. Na ngwĩciria Mũgĩkũyũ nĩ ekwenda ecirie twice, eyũrie atĩrĩrĩ, kawĩra gaka ndona rĩ, ndakona nĩ gakwa rĩu ndĩteithie ndĩ wika. Na ũkoraga mũndũ ũcio na andũ arĩa arateithania nao rĩu na ti a kwao, na ndingiuga nĩ mũndũ wa kwanyu kana ũtarĩ wa kwanyu, ndĩraiga with a lot of respect. Ti ũhoro wa tribalism. Ngauga me, I think Mũgĩkũyũ ndangĩ complain ũhoro wa kũheo itĩ. Itĩ nĩ ahetwo nĩ William Ruto na kwambĩrĩirio na deputy president, na nĩtwaiga haha majority leader na, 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 na ũhoro wa budget. Kĩrĩa andũ acio magwo nĩ gwĩka nĩ kũmenya matinaheo wĩra ũcio tu tondũ nĩo mangĩheo, and I'm saying it is a lot of respect. Nĩ mathiĩ kwĩ Alice mamwĩre wĩna gathĩna, kana ona matiagĩrĩirwo nĩ gwetera Alice ya methe, na Alice ya metha makamũhe priority. Ũkamwĩra niĩ budget haha, tondũ budget nĩ wĩna nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia no ũrabanga kinya contract na gũgũthiĩ atĩa rĩ, make sure nĩ wathondekera Alice maũndũ make wĩ wa budget, make sure nĩ wathondekera mũthuri. Ta rĩu kaũndũ kau arauga atĩ arenda kũrehe watho ta ũcio gũcenjia kana kĩrĩa gũcenjia rĩ, mũmobilizere andũ nĩguo ahĩtũkie ũndũ ũcio, tondũ nĩ wa gũteithia mũingĩ ti waku. Tiga gũthondeka gĩtĩ kĩu waneo rĩu atĩ we wĩra waku nĩ microphone kuga mũndũ ũrĩa ũrĩa gwĩkwo na ũrĩa ũngĩ ũrĩa gwĩkwo. We menya waheo kanya kau kaimwo andũ arĩa angĩ, tondũ the reverse is true. Arĩa angĩ rĩ, monaga atĩ mateng'eraga nako na manyitanaga ũguo, makoria mathĩna marĩa me gwitũ mangĩteithio nĩ gate gaka nĩ marĩkũ. Rĩu angĩkorwo ndũrahota kũnyita andũ anyu na nĩwe mũnene wa gĩka na kĩrĩa kĩngĩ, ũmenye there is a small problem right there. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, niĩ kwendana kũu ndĩrenda gũkorwo gwĩ guothe na mũndũ wothe, kinya arĩa matokĩte mĩcemanio, tondũ no ũkĩrĩ amwe mekwamba gũcaya away hanini, na ndiũĩ, but there are some who will shy away nĩ ũndũ wa dynamics ya siasa, tondũ nĩ tũgĩciũĩ na nĩ nyingĩ. Let othe nĩ moke on board, nĩ ma on board na mamenye strength yao nĩ andũ, strength yao nĩ kũnyitanĩra kũu kwanyu. You are weak when you are alone. Wĩ harĩa igũrũ wĩ wika, you are very weak. No ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ ka andũ anyu wĩhandĩte rĩ, my friend, onawe ũrĩa onagwo makaiga ta ambai mwĩte mũndũ ũrĩa nĩ tũĩ nĩ ekũhota gũ-communicate na andũ ao. Ngauga niĩ atĩrĩ, niĩ ndingiuga atĩ nĩ ngũ-complain. O niĩ ndihetwo, no ndingiuga nĩ ngũ-complain. Reke andũ maheo marutĩre andũ wĩra, no waheo menye gĩtĩ kĩu ti gĩaku, na mũno mũno wĩhithe harĩ andũ anyu. Akorwo nĩ itĩ icio national andũ mahetwo, andũ nĩmacoke harĩ andũ ao mehithe hau, nĩguo rĩrĩ ona ũkiumagara ũgĩthiĩ ũguo rĩ, ũrathiĩ na hinya wa andũ acio. Nĩ mũraririe icio tondũ arĩrĩ mheshimiwa ndaingĩra o gĩtĩ kĩrĩa ngũingĩra, ũgakora aya angĩ na ndari ũguo, tondũ kũroirwo andũ 2,100 mathiĩ makaingĩre thigari cia forest. Thigari icio cia forest, lobbying ĩrĩa ĩrekagwo, ũkaigua aya mauga oi njoera 10, njoera 80, njoera 80. No acoka gwitũ rĩ, ndũraigua mũndũ ũramobilizire andũ Gĩkũyũ-inĩ. Mike, ĩyo nĩ challenge ĩmwe njega na nĩ wega mũno tũkĩmĩarĩrĩria haha university-inĩ ya mĩario, atĩ rĩrĩa waheo gĩtĩ kĩu, na wakiri nĩ articulate wega mũno, gĩtĩ kĩu waheo wakorwo wa kĩrĩma ũteithie kĩrĩma, tondũ arĩa angĩ nĩ mareka guo, na tũtige gũ shy off. Reke wona Gachagua oka wabici yaku, ndanoka nĩ ũndũ wa wake mwenyewe, oka nĩ ũndũ wa andũ aya matũmire thirikari ĩno ĩkorwo kuo, na arore arĩa, na ũrore wĩ CAS kana wĩ CS kana wĩ PS, ũrore arĩa angĩ ũrĩa maranyitana kwao. Ũngĩthiĩ wabici cia andũ acio, ũgũkora andũ acio arĩa mokĩte kũu aingĩ nĩ a kũndũ kũu ũguo. Na truth be told, thirikari ĩno twĩ nayo kĩrĩma nĩ ira contributed to 48% or thereabout. Development reke yoneke kĩrĩma. Mike no aheana example njega mũno. Kũroirwo 2000 About 900, Na niĩ 2900. ndigũkũhitha, nĩ ndaririe na mũndũ ngĩmũria kana kũrĩ ũndũ kũngĩka teithia andũ arĩkũ, andũ aya rĩu rĩ, nĩ ndige kũheo favor ũmũthĩ ũyũ. Reke mũndũ wa kĩrĩma percentage harĩa hothe wakorwo nĩ mawĩra-inĩ ĩrĩ agakorwo arĩ represented na percentage. Ndikeende no ndigakorwo ndĩmũhinyĩrĩrie. Kũrĩ mũndũ augĩte nginya mocarĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ. Reke wakorwo nĩ jeshi, wakorwo nĩ thigari icio, democracy, reke tuĩke represented by our population. Tondũ harĩ andũ 10, ũngĩkorwo na Mũgĩkũyũ ũmwe na kabira mũkabira ũngĩ nĩ atatũ rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mũrepresent wega. Na twĩ bũrũri ũyũ tukiuga nĩ democratic. Reke ũguo ngugaga winner takes it all, reke ambe ĩthire. Reke akorwo nĩ gũtarwo tũgũtarwo tũtarwo rĩngĩ. Na wakorwo kũroyanwo arimũ, reke kuoyanwo ũrĩa gwĩkĩte atĩa kũhana. Tondũ Mũgĩkũyũ tũtikanegena rĩrĩa tũkamenya atĩ ciana citũ iroywo ũrĩa ciagĩrĩire. Ũmũthĩ ũyũ borithi ikĩoyanwo Central Mount Kenya region, ũngĩrora andũ arĩa moyagwo na arĩa moyagwo kũrĩa kũngĩ ta Rift Valley kana kũrĩa kũngĩ, ũgũkora ithuĩ tuoetwo andũ anini na nĩ ithuĩ aingĩ. Na twaugire rĩu gũtirĩ ũndũ twĩhithaga haha, na mheshimiwa nĩ twaugire ũguo. Reke tũkorwo tũrĩ represented o ũrĩa tũigana, no gũtigakoragwo atĩ haha no nĩ ng'ania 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 ũkuoywo andũ aitũ meke atĩa. Ta rora ũrĩa mathomo gwitũ mahana. Ciana citũ nĩ njũgĩ mũno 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 mũno. Ciana citũ rĩu ũrakora mwana ekire nginya university, no tondũ ndoĩ mũndũ nĩ nduthi aratwara. Ũngĩthiĩ wĩte andũ a nduthi ũikare nao thĩ hau mwarie nao, mana wone hakiri tũkoragwo nacio. Nĩ andũ ogĩ ũru mũno, no nĩ agire mũndũ wa kũmũnyita guoko. Gachagua arathire mbunge mũthenya ũngĩ, ngĩgathiĩ kwĩra ng'ania, we njukurie nicukurie nicukurie, ũrona ndirona mũndũ ndareka atĩa na ndĩraria ũũ itarĩ Kenya. Alright, mũndũ ũcio arona kau kamũndũ nĩ hingo karokire ũcio tigana nake. Andũ a kũrĩa nĩmoĩ marathurire mũmbunge. Nĩ hingo ĩkinyĩte wakorwo nĩ arimũ acio maroirwo nĩ marĩtwa macio nĩmoke mbunge. Wewe arabu ng'ania, ũrĩ mũrũ wa ng'ania, ũrĩ nto what, tuone ka tũ represented wega. Wakorwo nĩ CAS acio wakiri, that was very brilliant of you. Nĩ mathikĩrĩrie tondũ marĩ hau nĩ ũndũ wa kĩrĩma ũrĩa kĩrekire atĩa kĩranyitĩte thirikari. Nĩ mathikĩrĩrie andũ ao. Gĩtĩ kĩu wĩna kĩo by virtue of andũ aku. Mheshimiwa, o tũgĩthiaga ũguo tũkĩrĩkagia, nyingĩ mũgacoka mũkerwo atĩrĩrĩ, ona mũhano ũguo mwĩ Gĩkũyũ, mũkerwo nĩma thirikari ĩyo ĩngĩ yahota gũkorwo kwarĩ na nĩma kũhĩa cigana ũna, na nĩ nĩma kũhĩa ĩmwe ũngĩrĩa kwanja ya ndengũ, ona cikũrugĩtwo wega atĩa ĩkagayagia gĩtoero kĩgima. No ũkerwo atĩrĩrĩ, ona nĩma kũhĩa icio rĩ no citũ, ĩyo na nĩma kũhĩa icio no citũ. Tũgũkinya rĩ tũtige kũigua o mũndũ arũgama akauga thirikari ya Uhuru yekire, thirikari ya Uhuru ĩtakire, thirikari ya Uhuru yatũtindĩkire. Tũgwĩka atĩa tweherere hau ũhoro ũcio ume tũnua-inĩ, tondũ o kwarũgama ũguo tũraigua tu Uhuru Uhuru Uhuru. Mũgwĩka atĩa mwambe mweherere ũhoro ũcio? Ona story icio nĩ irathirĩte. Gwĩciria story icio andũ maũndũ macio ma siasa nĩ maranjĩtie gũthira mĩeri ĩno rĩu ĩno tũrarĩ nayo, he handũ andũ makinyaga ũkona ũhoro ũcio nĩ wathira. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ ũrathirĩte rĩ, mũthenya ũrĩa rĩtwa rĩa Kanini Kega rĩokire mbunge rĩ, ũngĩrora andũ arĩa mamũnyitire na mbaru nene mũno rĩ, nĩ andũ a Kenya Kwanza a kuma kĩrĩma. Tondũ he handũ hakinyire rĩu tũkĩanjia kuga atĩrĩrĩ, o tũrĩa tũraiga haha tuona nĩwe wakiri, tukamba kũrora na Gachagua tukaiga moja kwa ingine. Hau noho rĩu gũcokia, tondũ ti kuga atĩ tondũ Kanini Kega ararĩ mwena ũcio ũngĩ, ti kuga atĩ he kaũndũ atoĩ, he kaũndũ angĩtwarĩria tũtware ũndũ witũ na mbere. Ti kuga andũ arĩa magũire matirĩ atĩ matirĩ na ideas, they still have ideas and they can add here and there. Maũndũ maya nĩ marathirĩte. Maũndũ maya makuga nĩ ng'ania nĩ ng'ania nĩ marathirĩte. Ta maũndũ maya marĩa macokio nĩ mũndũ wa maandamano. You see, ũkona atĩrĩrĩ, you mũrarĩ thirikari-inĩ ĩyo and you had your time. Rĩu nĩ woka rĩngĩ, rĩu nĩkĩo ũraigua rĩtwa rĩake rĩgĩũka atĩrĩrĩ, mũrarĩ na ng'ania, why didn't you implement what you are saying right now? Hatangĩrarĩ kũringana na ũrĩa ndĩronete raini yanyita barabara rĩ, I think we were doing very fine. Na ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndaiga haha, maũndũ marĩa tũtige kuga atĩrĩrĩ, ona nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtige mekire matekire, now we have the opportunity. Reke rĩu tũrutĩre andũ a gwitũ wĩra kũringana na ũrĩa wothe tũkũhota. Na kũrĩa kwarema ngũka ngera Mheshimiwa Gachagua, nĩ kwarema nĩ tũnyitane nĩ tũthiĩ kwĩ deputy president, kwarema rĩ nĩ tũthiĩ kwĩ president, nĩgetha ahote gũtũhingĩria maũndũ maitũ na ũthii witũ wa na mbere. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, ithurano nĩ cia 2027. Ona andũ makĩendaga kuonania supremacy rĩ, reke goka na kũu tũkĩrĩkĩrĩria. Right now it is not needed. Haha tũrĩ, haha tũrĩ na ikĩona our opening remarks twathi mũcemanio witũ ĩrarĩ atĩ rĩu haha haha twĩ wakiri, twĩ Michael, twĩ niĩ, twĩ Gachagua, rĩu tũikare twarie nĩkĩ. Njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkano na mheshimiwa no aige aiga tũtige kũmwĩta mheshimiwa for now nginya hĩndĩ ĩrĩa agathurwo, but he understands. Ũngĩkano na mũndũ wothe wĩingĩrĩte, na nĩguo ndĩrambĩrĩria kuga, mũndũ wothe wĩingĩrĩte National Assembly, either the Senate or the National Assembly rĩu, kana akaingĩre governor, kana akaingĩre CS, kana PS, kana CS, mũndũ ũcio ti mũkĩgu, ahinyanĩte na andũ nĩgetha akorwo position-inĩ ĩyo. He kaũndũ oĩ andũ akwao makĩona ũyũ, he kaũndũ akĩria, reke ũyũ acomoke arĩ we. Nĩ kuga ha ũraria na andũ ũgĩ na andũ metĩkĩtio nĩ andũ arĩa mamathurire. Hatirĩ mũndũ mũkĩgu hau metha-inĩ ĩyo. Na tũrerana atĩrĩ, we ũngĩrehe kaũgĩ gaku na ni kaũgĩ gakwa nawe gaku, tondũ tũtihianaine, o mũndũ nĩ arĩ strength yake. Ta rĩu wakiri haha rĩ, ta rĩu haha ingĩmwĩra he kĩũndũ ndĩrenda draft rĩ, akũ draft. Na yu na yu. Na yu na yu. Na ndaigua ta strain, because ũguo nĩguo endete gwĩka. Agĩkoma rĩ, eciragia ũrĩa angĩka ũndũ ta ũcio. Nĩ kuonania atĩ tũkamenyaga your gift is this one, my gift is this one, my gift is this one. Twa combine gift ĩyo yothe, kĩrĩma gitũ nĩ gĩgũikara wega, tondũ ndaiga atĩrĩ, itũ iria citũ nene ci Mount Kenya ndagĩka ĩno, o ta ũrĩa wakiri aiga, twĩna mũnene wa judiciary ĩ mawatho-inĩ, tũngĩenda mawatho tũthondekerwo kũringana na ũrĩa tũrenda. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũu nĩ wa mwena wa kĩrĩma, Attorney General wa kũ-interpret ũndũ ici nĩgetha kũrũgamĩrĩra thirikari haha, hũra ipano beating, hũra mwena ũyũ ũngĩ, nĩ wa gwitũ. Budget bunge na budget, korwo wĩ mũnene wa budget is not a joke, it's a big thing. seat. It's a big one. Nĩ wa gwitũ. Majority leader wa kũrũgama floor ku articulate maũndũ ma thirikari nĩ wa gwitũ. Wakinya Deputy President. Deputy President, gĩtĩ kĩrĩa gĩcokete second in command of the Republic of Kenya, nĩ gitũ. Wathiĩ kwĩ ma cabinet secretary ma manene, ngirigaca maĩ kĩ, nĩ maitũ. Ma CSs marĩa tũraheirwo, warora nginya Kimani wa Ngũnjiri othe na Kĩtu wa Rũgũrũ na Na Mũthũngũ Dennis wa Itumbi. Rũirũ na Dennis Itumbi, andũ arĩa othe nĩ aitũ. Ona warora itĩ ici ciraheanwo cia chairman. So what do we need to do? Nĩ tũgacemanagia tũkaiga nĩ ma you are national leader, even myself I'm a national leader, and execute your duties as such. No tũgacoka mũciĩ tũkaiga, "Ehe, nĩ haha hangĩ mũrendaga tũrore, nĩ haha hangĩ mũrendaga tũrore," na tũgacoka tũkaheana targets. Have we reached harĩa tũigĩte nĩ tũrenda gũkinya? Have we reached harĩa tũrĩigĩte gũkinya? Ũguo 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 ũguo, na tũgaikaraga kwaranĩria is a good thing. Andũ matananagĩria tũrũ nĩ mũnyui, na ndaiga ndetĩkia 100% atĩ rĩrĩa twarĩ na mũndũ government spokesperson, ũrĩa mũndũ wothe Mutua. ũyũ. Alfred. Atwĩraga atĩ gũkũ taũni no tũkũhanda mahũa na mĩtĩ, tũkaigua rĩmwe agatũrakaria, but we came to admire him. Ona ithuĩ, listen, even I'm talking to the people from the mountain, ona inyuĩ mũthikagĩrĩria kĩmũrĩ, he handũ harĩkinya you will start celebrating the leaders arĩa mũrona they are articulating your issues. Ti hingo ciothe arĩ ciaraigire, arĩ ciarekire. If you think I have a good idea, whether you like me or Celebrate. not, ukaiga atĩ haha ndiĩtĩkanagia na Alice, no ka point gaka tuko pamoja, because it is for the benefit of our people. Nigetha rĩrĩ wanyita, ndũĩ ndĩ mũndũ, Michael, ndĩ mũndũ ingĩcemania nawe ũnjĩre atĩ na ka raini karĩa ũnyitĩte kau nĩ tũretĩkania nawe. Ona nĩ tondũ ndĩ mũndũ ngamenya, he reke Reke kakongerere, nyongongerere. reke nyongongerere, because people are appreciating what we are doing. And I want to tell you, njikarĩte haha, niĩ nĩ ngwaria wakiri. Niĩ kwaria, kwarĩria rũrĩrĩ, niĩ nĩ ngwaria, nyendwo meno ngwaria, ngaiga arĩa ndarĩ kuo nĩ ndaririe. On my, that one I want to tell you. Ndigĩtie ndagĩka 2. Ngĩhinga rĩ, ndũkĩreke njĩre, nĩ njũĩ ndĩramenya he makanika gwakwa kũrĩa Thĩka, handũ hetagwo Jua Kali. O ta ũrĩa ndaiga, this is our foundation stage. Nĩ njũĩ nĩ manjũrĩtie kamũgũnda mangĩandandũra harĩa marĩthondekagĩra andũ ngari ciao. Ndĩrenda kũmera nĩ njarĩtie na Kenya Railways na chairman wao, nĩo nĩ ndĩratũmĩte andũ a Kenya Railways nĩgetha tũmenye harĩa magũtũhe for now, because they are not using and our people can use it, na matweherie reri-inĩ na makĩrangagĩre o reri, nĩgetha o haha mararutĩra wĩra makarangaragĩra reri. Ngamera ndiriganĩirwo, ngacoka ngamera Na Thika no ĩratuĩka city. Nĩ ĩratuĩka city. Na nĩkĩo ndĩrenda atĩrĩrĩ, hakwa harĩa ngũhota, kũrĩa guothe ingĩhota kũhota kũhingũra tũbarabara tũrĩa tuothe ngũhota kũhingũra rĩ, twa maram status kũhingũra ĩgĩtuĩka city, magĩũka rĩ, makamenyaga barabara ici nĩcio tũroka gwĩkĩra rami. Na njĩre andũ a Thika, Ndatigĩire kaburi gatuĩka kaume. Nĩ njũkaga na maũndũ macio. Ndatigĩ nĩguo ndauga. Let me tell you, Kanyua. Ndaiguire. He indo igĩrĩ Thika, njugaga kaburi gakoragwo town, prison ĩkoragwo town. Na taũni kũringana na ũrĩa yekĩtwo tondũ ndakwĩra nginya maĩ rĩ nĩ ngunderu. Prison ĩno mena mũgũnda ũngĩ mũnene wao ti wa thirikari prison ona mabu-inĩ ũngĩthiĩ ũthome mandĩkĩtwo prison na kũrĩa kĩanda. Na prison ti kĩndũ kĩũru, is an institution ĩkoragwo ĩhingĩrĩirio na he kũndũ mangĩtwarwo na marĩmage na mekage maũndũ mao matweherere haha taũni ĩka ici 20 tũngĩhota gwĩka atĩrĩrĩ tũkorwo na maraibrary mega. Tũkorwo na kũndũ tũngĩkorwo na ma-studio ma youth ma gũthiĩ gwĩka talent. Nwanyita iũndũ obici cia thirikari. In a way, me, I advocate for that one. Na ndĩmere atĩ rĩu tũbarabara tũu ndagĩka ĩno nĩ kwaira barabara citithondekagwo gũkiura kũrĩa guothe ngũhota gũkorwo ngĩhingũra kũrĩa guothe mbeca cigũ ndingĩhingũra handũ hothe nĩ njugaga. Kũrĩa ndaiga igwĩte. Niĩ ndĩaragia ma iria ndĩna nĩ mahe nacio ciĩ pipeline na nĩ cithiĩte through no hĩndĩ ĩrĩa kũraira kwambaga kũrekwo kure kwarĩkia kura nĩgetha ciũke cithondekwo. There are those ones like 10 he barabara ta 10 cigũkorwo cigĩthiĩ gũthondekwo not in a rami stage but a maram stage. Kwĩna maũndũ ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere na maingĩ thoko mabarabara ona Ken Honey proposite atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũceraga Thika rĩ ũkaga na super highway wega wakinya gataraca karĩa ga Thika kũingĩra Thika. Tuĩka Karitei. Ĩgatuĩka rĩu ũthiĩte Blue Post mũgaikara hau mathaa 3. Ken ha ĩngĩ approve ũrĩa ĩraiga rĩ ĩrenda ku expand rĩu kuma haha Thika kũrora Ĩthiĩ duo. Ĩduo ĩcoke both side nginya kũharũrũka na Garissa Road ikinye na kũrĩa gwĩtagwo Gatuanyaga nĩgetha yandandũke nĩgetha traffic ĩgatiga gũkorwo haha Thika time yũkĩte. Thank you very much Asante. for this opportunity. Ngatho nyingĩ mũno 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 mheshimiwa. Tũkĩrĩkĩrĩria rũcinĩ rũrũ na asante sana nĩ kuoya kanya gaka na gũka ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ĩĩ. Wa mbere Mike nĩ kwamba gũkwĩra atĩ Ndaragwa ndĩrakorire ĩrĩ dilapidated na kwĩ mathĩna maingĩ mũno na andũ nĩ no hoe matigatuĩke impatient wakorwo nĩ ta barabara ya kuma mairo 4 gũthiĩ Karamton ĩyo ĩ on the pipeline na harĩa karĩma-inĩ harĩa ka ndogino kau ũguo kau nĩtũraroraga gwĩkwo before contractor okite bara okite gwaka bara ĩyo na nĩ ĩrakwo momĩrĩrie nĩ makuona nĩ momĩrĩrie mĩaka mĩingĩ mũno momĩrĩrie thikũ ici nini bara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo ĩrĩa kuma gĩeterero gũthiĩ Faith gũthiĩ Camata onayo no ĩgũthondekwo nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ marekwo nginya ya ũru kũ na kũ na kũ na kũ ũhoro wa maĩ ona tũgĩteng'eragia ũhoro wa Pesidam Camata gũtirĩ na maĩ na nĩ harĩ intake yake tũhingo ya JM Mike gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wayo ĩyo intake nĩ ndĩrenda kũmĩ expand tondũ ĩngĩ expand no ĩhe maĩ nginya Thubukũ nĩ tũrarora ũrĩa ĩgwĩkwo na nĩ ngũthiĩ kuo niĩ mwenyewe na tũthiĩ nginya intake ĩyo tũrore maũndũ macio mothe ndemu iria irĩ kuo colonial dams wakorwo ta ya Thibara ya Thibara ndĩrarĩ ho na nĩ tũkũmĩthondeka na nginya ĩhe area ĩyo yothe maĩ. Ũhoro wa thirikari ĩno no nyende andũ mathome plan manifesto ya UDA nigetha ũguo wakiria kugaga tũgĩe na aria a thirikari makorwo magĩ challenge plan na ũrĩa kũrekĩka maũndũ meho no nĩ mũkwendwo andũ mathome ũhoro wa plan ũhoro wa thirikari ya UDA na tũkorwo twĩna mũndũ wa kwaria ũrĩa tũrenda gwĩka nigetha at least gũkoneka kwĩna mĩbango ĩho na tũmĩrĩrio. Mike ndũngĩhagĩra gĩtheri ũmũthĩ haha ũgũke na gũkũ gwetha gĩciko gĩa kũrĩa ĩto nginya reke gĩcamũke ũguo nĩ tũheo time ta thirikari na maũndũ macio ma ndemu icio nginya icio ndĩrarĩ kũrora mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ gũciona nĩ tũgũcithondeka na akorwo he ndemu hakuhĩ reke andũ a hau manyue maĩ ma handũ hau na nĩ tũkũ desiltate a lot of them. I'm lucky the committee ĩyo ya maĩ na cenjagia Jerusalem nĩguo kwĩragwo. Nĩma nĩma asante. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno mũno Asante. mũno wacoka mwena ũcio wa Ndaragwa ũmageithie sana. Asante Mike. Na nĩ njũĩ no tũgũcaria kanya kangĩ nĩ ndĩrecirĩria twahota gũkorwo na nĩ ngũhoya ũhoro ũrario mũno wa thuburia mũndũ ũyũ wakwa nĩendete andũ a Ndaragwa mũno na nĩ marenda thuburia nyingĩ oke agũrĩre andũ a Ndaragwa mairo 4 a Camata akĩre thuburia icio anengere andũ arĩkũ nĩ akũ uplift economic. Mũrenda rũrĩnja kana tũrĩa tũninanini iria makwenda rĩ andũ ciĩkuo no nĩ oke agũrĩre andũ akwa. Nĩwageithio nĩ rĩrĩ Mike. Asante sana. Tũkĩrĩkia. Mũndũ wĩtagwo Frank Gĩtaũ kũrĩa Gatũndũ na Marcus Kamau wa Ngigĩ wa kũrĩa Gaciĩ ndaiga Marcus tondũ raiga bara nĩ ĩrakwo ũcio tũkwenda ũthiĩ hau ũrore bara aranjĩra rĩu bara ĩrĩa yatũgiĩte biũ rĩ nĩtindĩkĩtwo mũno no nĩndĩrahoya mũno ambunge aitũ mwacoka kũrĩa bypass ĩno ĩrekĩrirwo kuma Rwaka gũthiĩ Wangigĩ nĩ ĩroraga andũ aingĩ mũno nĩ ihenya rĩrĩa rĩho ona ti ihenya tondũ highway ndĩkegwo no nyamũ ti ya gwĩkĩrwo bumps as such Gũtikoragwo na gwa gũkĩrĩra andũ kũingĩ. Yagayanirie mabamĩrĩ atĩ we wĩ mwena ũyũ agĩkorwo cũcũ wanyu mũika ndangĩũka gwaku tondũ araninde ime haha athiĩ hakuhĩ CBD harĩa city center acoke athiũrũrũke acoke. Nĩ gũkwenda bara ĩyo ĩkĩrwo ona mũndũ ũrĩa designagia bara ategwĩkĩra bridges cia kũnyitithania andũ. Bara ndĩkoragwo ĩ ya ngari, ĩkoragwo ĩ ya andũ. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ no handũ haheanĩtwo ngari igerage igĩthiĩ Gĩthumo na igĩthiĩ Kakamega. Reke andũ aitũ makorwo na bridge cia gũkĩra makĩonanaga mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ. It's not supposed to disrupt people at in the name of gũgĩserve andũ. Nĩ gwĩkĩrwo bridges iria ciagĩrĩire nyingĩ, andũ matige gũkĩragĩra all over the place. Rĩu mararuta tu kĩrĩa makaingĩrĩra ũguo makagũthwo nĩ ngari. Nĩ ũragĩte andũ aingĩ, so many people. He mũtumia ona ũraheire icio e mwena ũyũ wa Rwaka na mũgũnda wake wĩ mwena ũyũ ũngĩ, atũma ciringi 300 gũthiĩ mũgũnda. Imagine. Na nĩ mũkĩra na nĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara. So ngwĩciria asante sana, ngatho nyingĩ mũno. Mwageithio nĩ mheshimiwa Kĩrũga Thuku, arauga nĩ tũracira wega mũno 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 mũno, nĩ atĩ ambunge acio nĩ mararia maũndũ ma bata na akũgeithia mũno, akauga mũnyui ndamwĩraga irio icio ciarĩ njega no tũmatata tũigana ũna twĩkĩrĩtwo tũtacamagia irio wega. So asante sana, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mwacoka mũthiĩ mũmageithie. Deputy President ageithio mũno na erwo rĩu nĩwe baba wa rũrĩrĩ kwa kahinda gaka, atũnyite na heo gĩtĩo kĩu. Atũnyite atwĩre haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Asante sana kũrĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũgũkinyĩria hau, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Mũtindie thayũ mũngĩrora magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Wangeci standby gũtũtwara matũra-inĩ. Wangeci, geithĩka mũno rũcinĩ rũrũ, ndiũĩ nĩ marĩkũ tũharĩrĩirie. Ngatho cia mwanya Mike, nĩ ndageithĩka na nĩ ndaigua mwĩna ndereti njega mũno. Ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire, na twanjĩrĩrie mwena wa Murang'a kũrĩa mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria thukuru cia secondary cia day iria irĩ matũra-inĩ, kuona atĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangĩtheremera na atuĩke kĩrĩa mũndũ eriragĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabithaa a gĩthomo hamwe na gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo a tene arĩa mathomagĩra thukuru wa day wa Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kangema, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ cukuru wa ndĩ wa Kĩhoya wandi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, ũmwe wa cukuru iria cikoretwo cigĩka wega. Tũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo arĩa manathomera gũkũ mokĩte kũhe arutwo mwĩhoko. Tũrona nĩ wega tũke tũgĩe na ihinda rĩa kwarĩria arutwo na kũma encourage na kũmomĩrĩria na kũmera no meke wega mangĩkĩrĩra kĩo. Thutha ũyũ nĩ mekwĩrirĩria mũno gũtuĩka andũ ega tacio mona. Haha rĩtana rĩa mũingĩ kũhĩmbĩria cukuru cia ndĩ matũra-inĩ mao rĩgĩikio, ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ maabithaa a gĩthomo. Mũndũ angĩkorwo na meciria mega na age kuona atĩ tondũ nĩ ya ndĩ ndĩngĩthomwo, niĩ nĩ njũĩ nĩ kumaga andũ a bata. Thukuru ti ũthomaga nĩ mũndũ ũthomaga, na bata nĩ ũkorwo wĩ mũndũ focus no ũmenye ũrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Arutwo mahinyĩrĩirio bata wa gwĩkĩraga kĩo mathomo-inĩ hamwe na kwĩyeherania na ciĩko cingĩharagania mĩtũrĩre yao ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũrĩ administration nĩ tũrahũrana na ũndũ ũyũ ona kuona atĩ nginya njohi iria itagĩrĩire thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩhoya nĩ igũkorwo ikĩhuka kwa ihinda rĩ hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa gũcokaga kũrĩa mũndũ athomagĩra nĩguo kũhe mwĩhoko arutwo arĩa angĩ. I'm calling upon ciana ciothe or kana ithuothe kinya ona ithuĩ tũcoke kũrĩa twathomeire nĩguo tu encourage na tu support the children who are ongoing in those schools. Gĩkundi gĩkĩ kĩhete arutwo arĩa mekire kĩgeranio wega iheo hamwe na kwĩrutĩra gũthomithia ciana ithatũ ciratũire mĩciĩ-inĩ kwaga bithi. We are progressing very well from now henceforth, and we shall be the change of this institution. Ndĩna ma no thiĩ nginya kũndũ kũngĩ kũnene mũno kũrĩa Ngai atanyĩte, provided ndĩna discipline. Ngĩribotera Inooro TV makĩhoya Kangema kaunti ya Murang'a, ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega Victor Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, nyũmba ya ngoroba 6 na ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwakwo mwena wa Kibiku Ngong, kaunti ya Kajiado nĩ ĩmomokete. Kũringana na aikari a nyũmba ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonania ndariri cia kũmomoka na ĩramomokire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa mabundi kumĩra wĩra. Na kũringana na OCPD wa gĩcigo kĩu Vincent Kitili, gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte kuma mũtino-inĩ ũcio na rĩu nĩmamenyete nginya mwene. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. O kuma haraya nyũmba ĩno ya ngoroba 6 ĩragucĩrĩria maitho nĩ ũthaka wayo, no ũthaka ũyũ wothe ũroreire thĩ thutha wayo kũmomoka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Kwĩrĩkanĩte nyũmba ĩno nĩ gwakwo ĩrakagwo na ĩramomokire mathaa ma hwaĩ-inĩ thutha wa mabundi kumĩra wĩra. Arĩa mararĩ hakuhĩ nĩ matarĩirie ũrĩa maronire nyũmba ĩno ĩkĩgwa. Kwanza mara ya kwanza nikiona hivi sikuwa sure kama hii ni nyumba inakuja, nilikuwa nafikiria kama ni jaba hivi inanichocha. Najaribu kuangalia mara ya pili hivi nikiona kama ni mawingu inapita hivi, kumbe ni nyumba inakuja. Hadi jamaa mwingine wa nduthi hapa ndo nimejaribu kumwambia pita haraka, hiyo mawe ndio hiyo inakuja isimpate. Dakika 2 hivi na wanafumbi imejaa huko kwa barabara. Nyumba imekuwa chini. Mara hiyo hiyo hivyo ndo sasa ndio hiyo nyumba tu imefika chini hivyo. Tulikuwa tunateremka kwenda Ngong, nimesikia mgurumo umelia. Kuangalia nikaona ni ile nyumba ilikuwa inajengwa. Lakini ilikuwa imemalizika kabisa, haikuwa na watu ndani. Nyũmba ĩno ĩrĩa waki wayo wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 ĩrĩkanĩte ĩkoretwo ĩkĩonania ndariri cia kũmomoka, na aikari magĩta MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩguo waki wayo ũrũgamio, no thutha wa ihinda inini waki ũgĩcokereria. Inachengwa tu ikisimama, inachengwa ikisimama, na most of the time kulikuwa na ubadilishaji wa there was a lot of turnover ya mafundi wenye walikuwa wanachenga hapa. Na ungeliona huyu akifanya makosa, mwingine anakuja kurekebisha, mwingine ikifanya, mwingine anakuja kurekebisha. And it went on. At one time it was really looking dangerous. But then you could see NCA, the Kancho guys, all of them come and park here, wakiingia, wakitoka, na hiyo story inaishia hapa. Hata column yenyewe ijavika ile beam ijavika ile 400 inavaa ikuwe, na ndio ikiongezewa ikuwe 18 inches, bado ni kidogo sana. Haya, hii ingekuwa imesimama na 20 ama 24 kupanda hivyo, si hadi 16 ama hadi nini. Hii tubimu ni kidogo zaidi, imeko na 12. Kwa hivyo ni kumaanisha watu hizo maofisi kazi yao sana sana ni kukuja wanachukua hongo na wanarudi, na wanakuja wengine wanakuja wanachukua hongo wanarudi, wakiacha kazi ikiendelea. Kũringana na OCPD wa gĩcigo gĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte, na mũrori wa nyũmba ĩno nĩ arakorirwo ethara. Mwene nyũmba ĩno nĩ amenyekete gũgĩtuĩka ikaraga nja wa bũrũri na arehokaga arĩa ahete wĩra wa kũmĩaka. Tunashukuru Mungu kwa kuwa hakuna mtu amepoteza uhai kwa ile jumba ambalo limebomoka. Tumeng'ang'ana. The few details that tumeweza kupata ni kuwa mwenye jumba tumepata jina, lakini aishi Kenya. Currently ako USA, so we are looking for more final details kulingana na kazi yetu vile tutaanza uchunguzi. There is no need for sure having all these organizations which are supposed to take care of the people, and the people who are supposed to look at the workmanship of the kind of buildings that come up, who their work is just to collect money from those who are building. They don't care how disastrous the buildings are, and they just keep on doing that, and they leave that thing continuing to be built on until maybe, had it not been maybe for, it's God who saved this situation that the people are not in. Aikari marorota thirikari ya kaunti nĩ gwĩtĩkĩria waki wayo gũthiĩ na mbere ona thutha wa kũrũgamio kwa ihinda. Gwĩtuĩka imwe cia cuma iria irahũthĩkaga waki-inĩ wayo itirakinyanĩirie gĩkĩro gĩa gwaka nyũmba ta ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ya Azimio nĩ ĩrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri thengia borithi kũheana mũkana wa kwaga gũtabania mĩrũrũngano ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui arĩ mwena wa Kĩbĩra, reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Njenga, ũngĩkorwo nĩ ũratũmũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio kwa kahinda gaka? Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete wa gĩcigo kũrĩ ũguo mwena wa studio, na twĩ mwena wa Kĩbĩra haha ũhoĩkaine ta Fort Jesus, na kwambata ũguo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gũkiumĩra na kũrĩa barabara ya Lang'ata. Na kĩrĩa kĩrahanĩka kwa ihinda rĩrĩ Bara ĩno ĩthiĩte nginyagia mwena wa Fort Jesus, na aya ũrona nĩ arũrũngani arĩa mekinyĩtie mwena ũyũ. Amu mũkĩro ũrĩa ũngĩ kwĩna maabithaa a borithi arĩa mambĩte hema, ũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkorwo kana ũretĩkĩrio gũkorwo agĩkiuma nja wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩbĩra. Na kĩrĩa gĩatũma kana wone andũ aya rĩu thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ maracokereria na gũkũ nĩ hauma na mbĩtĩka yao magĩikanĩria mahiga na maabithaa a borithi, na makorwo makĩrutũrũrwo kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa Fort Jesus. Rĩu nĩkĩo maragĩcoka na gũkũ ũguo. Na ũrĩa gũkũhanĩkĩte nĩ atĩ ona hau kabere nĩ kumwo na mbĩtĩka ĩngĩ barabara-inĩ, kana kuma haha ũgĩthiĩ kumĩra barabara ya gũthiĩ mwena wa Lang'ata kana barabara ĩyo ya Lang'ata. No ũrĩa kũrahanĩka nĩ atĩ maabithaa a borithi mambĩte hema kona ciothe kana barabara iria ciothe ciumagĩrĩria mũndũ gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩbĩra, ũndũ atĩ gũtirĩ gĩkundi ona kĩrĩkũ kĩragĩtĩkĩrio gũkorwo gĩkiuma gũkũ kĩrorete mũciĩ mũnene wa Nairobi. Twambĩte hema haha kuma thinacara cia rũcinĩ, na ũrĩa gũkorirwo gũgĩthiĩ nĩ atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrathiĩ gĩkĩyũmbaga o kahora kahora, na kwa ihinda ta rĩrĩ nĩ andũ makĩria ma 500 arĩa me barabara-inĩ ĩno ya Fort Jesus. Biacara cihingirwo kuma thinacara cia rũcinĩ, na gũtirĩ biacara ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Korwo no wone maya nĩ matuka me gũkũ, kũmwe kwa kwendio nguo, mĩkawa, kũmwe gwa kwendio mbaũ, itĩ na indo itiganĩte, na nduka ciothe nĩ hinge, gũtirĩ mwonjoria ona ũmwe ũhingũrĩte biacara itũra rĩrĩ kana barabara-inĩ ĩno ya gũkiumĩrĩria mũndũ barabara-inĩ ya Lang'ata umĩte gũkũ Kĩbĩra. Na ũndũ ũngĩ wa ngeci nĩ atĩ ona ũkui nĩ ũrũgamĩte, gũtirĩ ngari ya ũkui ona ĩmwe ya matatũ ĩrakorwo ĩkĩingĩra itũra rĩrĩ kana kuma, tiga ngari cia andũ kĩũmbe. Ta ũyũ nĩ ũmwe wakorwo agĩkĩhĩtũka haha, egũthiĩ aumĩrĩrie ũguo athiĩ anyite barabara ya Lang'ata ũikũrũkĩte ũguo na mwena wa DC. Na korwo no ngũcokie mwena ũyũ ũngĩ, mbĩtĩka no to ũrĩa tũgũkoretwo tũkĩona hau kabere, na ta thaa ici ũguo ngwĩciria nĩ maabithaa a borithi mambĩrĩria gũkorwo magĩũka, na korwo no tuone nĩkĩ kĩrathiĩ hihi na mbere. Amu ũrĩa kũrahanĩka nĩ atĩ maramba magoka makeyũmba marĩ ikundi, na thutha ũcio magacoka magagĩcokereria kũrĩa maabithaa a borithi marĩ. Kuma haha tũtingĩgĩkorwo tũgĩkĩra haha ũguo, amu nĩ haragĩkorwo hena mbĩtĩka ya gũikanĩria mahiga, nao maabithaa a borithi magagĩcokereria na ndogo ya gũita maithori. Na Wangeci, ũguo nĩguo maũndũ matariĩ kwa ihinda rĩrĩ gũkũ mwena wa Kĩbĩra. Gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe tuonete hihi agĩgĩtihio kana kuona maabithaa a borithi makĩhũthĩra hihi hinya mũkĩrũku gũkĩra gĩkĩro, tiga rĩu njikanĩrio ya mahiga. Na ta thaa ici ũguo korwo nĩ ũrona kũrĩa ũguo mbere nĩ ta mambĩrĩria rĩu gũcoka, tondũ maramba magacokoroka nyingĩ magagĩcoka magagĩthiĩ gũgĩikanĩria kana gũgĩikĩria maabithaa a borithi mahiga. Reke nyambe ngũcokerie mwaro wa Ngeci, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere makĩyumĩragia gũkũ mwena wa Kĩbĩra. No kwa ihinda rĩrĩ ũguo nĩguo maũndũ matariĩ kũrĩ we Wangeci wa Kariũki. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui, ndiũĩ mbere ya ngũrekereirie ũthiĩ ngerwo gũtirĩ na mathaa maiganu ma gũkorwo tũkĩũrania ciũria nyingĩ na Njenga, no ningĩ tũgũkorwo tũgĩethana nake mathaa mau mangĩ ciehanda thaa 7. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, tũtirihere hau, tũcemanie thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho.